Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na merorere ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu ma guka maria mekirwo na mariukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaia muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaia na gugwitigira tugiguthaithaga turume kareriri turirikane no tuiguire tha twinyarire-ine ciaku tuthengereire giti gia thamaki twathaitha tha ciaku twathaitha utugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njatha-ini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we otacenjagia no tagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus ne Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai kuhegia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
manyu mwamarathimi vyahe Ngai. Tutigaine gukuhiriria gitiine giaku gio thingu na gio theru, ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai ngihoya kuhithwo na kuriithio na kumenyererwo niwe. Ndahoya gutungatwo niwe Mwathani iguru ria maundu mothe. Ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui. Na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukangitiriria maguta. Niwe unjaragira metha ino kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, nigetha twarie mugambo waku Ngai. Nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie, ndire indo ingihota kuga Mwathani utandeithitie uria nguga no uria ngwaria. No ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi na umenyo na utauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Ningukania thino uhoi wa mihianano, ningukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Wahotithia Mwathani ningukena na ningukwira muno, ningukena muno. Ningwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira. Njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku, no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua, agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. We wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani. Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo, Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia nohwo Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ino itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage ugi no tauku no menyo no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tugutithie. Twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia, guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thi ino no turikua tuthire.
no kĩondu kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo. No kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku. Ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩwe, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩri kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani, ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre arĩwe no tũmenyerere arĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava,
we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayu, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene. Ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira, we uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru, ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu magukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka. Twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru, mirino itu ni hekalu yaku, no ndikaga uria gukenagia. Tuiguirire tha Mwathani, nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku, igacire na ikinyanire wega-ini waku. Twi moko-ini maku Ngai witu, tutongorie maundu-ini mothe no tutongorie mikire-ini ya maundu, tutongorie njira-ini citu ciothe ni tondu we niwe Ngai witu. Jehova na we nduri undu gutoragia kana undu kugitagira hinya. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, twi we niwe thayu na niwe gikeno gitu. Tugikwira ni thengiu, tugikwira we niwe Ngai witu, tugikwira we wi Ngai, we wi mutheru, we ni uri hinya, we ni uri uhoti, we ni utoranagia, we ni uhonokanagia, we ni uhonanagia. Ritwa riaku rirotugira, nikio tutikuinamirira Ngai ungi, tondu we niwe Ngai. Na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, urotura ugacirite na urotura unenehete, muthamaki munene, muthamaki wa thamaki, muthinjiri wa thinjiri, murutani wa arutani. We muru wa Ngai uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, ni twakunenehia muno Jesu witu, ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru, ni twakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we utari guoya na we utacenjagia na utagarurukaga. Ni twakwinyihiria muno, tweiga moko-ini maku, tugikwira ni thengio maundu-ini mothe, tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu, we niwe utorania witu. Twi hariwe muthinjiri wa thinjiri, tugikwira ni thengio ni tondu wa guturuta kugerera Roho-ini waku mutheru, tumenye maundu maria tubatie ni kumenya, nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui, ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko, nikio watutigithukania na mitino ya barabara, nikio watutigithukania na ikuo ciothe, nikio watutigithukania na mirimu yothe, nikio watutigithukania na mathina mothe. We wi Ngai hamwe na ithui, na we wi Ngai hinya witu. Twi hariwe muriithi mwega, twi hariwe Jesu muru wa Ngai, we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ni ndakunenehia muno, ni ndagutugiria muno, na gutire Ngai ungi tawe. Turathimire wira wa moko maitu, turathimire utungata uyu Ngai, tweiga hariwe twi we niwe Ngai witu. Reke kanitha waku ugie na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini,
nitukuwe na nitukumenyete na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku. Tukwenyihirie muno na tukwambararitie muno, tugikwira wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno, we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini, tutongorie mahoya-ini ma hwaini, tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, get
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na wi karibu sana utungata uria tuhetwo ni nawe ni Mwathani nigetha tutungate Ngai tugocithie Ngai na turute wira uria tuhetwo riu kwi muthenya gutanatuka muthenya wa umuthi ni Thursday na niguo tugikoragwo na program iria Ngai witu atuhotithitie gukorwo nayo na ni njui ndagitari no arehariria na ni njui maundu mothe no meguka wega no tutanaingira program ini ri to ni ndamacerithiria ri mwambe munjohere na nyambe hoe murekera tondu nikio ndimwiraga kiugo kia Ngai kiugite tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa ma no wage thiini witu wira no muingi maundu no maingi no Jehova ario giteini rekei tuhoe twakwambararia muno muriithi wa riithi we Ngai utacenjagia no tagarurukaga wi mwagiriru maundu-ini mothe na ni thengio ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu ni thengio ni tondu wa gutwihokera ihinda riri ni thengio ni tondu wa gutwihokera program ino nigetha andu aku maigue aria mohetwo cioho-ini cio riu cioho-ini cia ndawa cia kulevya cioho-ini cia bangi angi magakorwo ni maremetwo kuruta mawira angi magakorwo matiremenya ona matieyui na tondu Ngai ni utuhotithitie na ni utuhete ugi no menyo reke tukurutire wira wa kuohora andu aya cioho-ini no twitikirie ututongorie no twarane hamwe na ithuĩ bara ciothe cia program ino cirwe ugi wothe urekererie muthamaki wa thamaki nigetha andu aria mekuigua na aria megutaukwo mamenye naguo wira waku Ngai kigongona kiama turute kuringana na uria wagiriire ndaria kirathimo kuri andu othe aria turanyitanira nao aria mari mwena-ini wa mabururi ma nanja athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ndaria kirathimo no tugi wa Ngai iguru riao ndaria kirathimo kuri aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya bururi twendete muno matura matiganite iguru ria wiru Mwathani no tungata matuge no tugi wa matu-ini no matoranirie ni tondu ni uri hinya ndaria kirathimo iguru ria andu aria turi nao studio aria turanyitanira nao ni tondu wa program ino kiumbe ndaria kirathimo iguru ria murutani witu ndagitari witu Jehova Ngai muhe ugi no menyo no tauku tukimuthikiriria reke ugi ume na kuriwe Mwathani Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu we niwe uheanaga ugi
Twi moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane woka dumanene kodo gwothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more nawe Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no egoshoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka matawane magwatio ehakuhe mohikania niaroka noarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka matawane magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka matawane magwatio
Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Mwĩ karibu sana nĩ kũrĩ andũ arĩ rita rĩao rĩa mbere gũkorwo tũrĩ hamwe nao mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa YouTube-inĩ yakwa, channel-inĩ yakwa ya YouTube na Facebook, na arĩa othe tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na mwĩ karibu sana kũrĩ wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũrute tũgocithie Ngai ũrĩa we matũũra-inĩ mothe marĩa tũrerorerwo, mabũrũri ma nanja, bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra marĩa tumĩte. Ngai witũ amũrathime, mũrĩ aciari, mũrĩ anake, mũrĩ airĩtu, mũrĩ ciana nyinyi, inyuothe mwĩ karibu sana na mũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Ona arĩa othe matwaraga andũ rũgũrũ itherero, mamoimagaragia na ngari cia matatũ, mamoimagaragia na ndege na mĩgithi, othe Ngai amarathime na meke wega. Ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ witũ, nĩ Dr. Kevin kana nĩ Dr. Kevin rĩu Gĩkũyũ Kĩbathi wa Kĩnyanjui. Twĩna Dr. Kĩbathi wa Kĩnyanjui, na nĩokĩte nĩgetha atũelimishe ũhoro wa ũrebi, ndawa cia kũrebia, mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ho, na oho no harĩ ikundi akoretwo arutĩire wĩra na makoneka nĩma Ngai witũ nĩ amahanda rĩngĩ na makoywo rĩngĩ through kwarĩrio na through gũkorwo magĩthikĩrĩria nao na metĩkĩrĩte kuma. Karibu sana daktari, ũgeithie andũ aya Ngai na nĩgetha ũkĩmere umĩte kuna kiumia kĩu rekaga atĩa, nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kũnyita mwĩrore witũ ũgeni, na ndĩmwĩre karibu sana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hamarĩtwo njĩtagwo Kelvin Kĩbathi wa Kĩnyanjui, makĩria ya mothe ndĩ mũhonoku, ndĩ mũtaaramu wa meciria oro hamwe na mũrigiti wa andũ, na wiki yakwa ĩrarĩ njega na ngwĩhoka na ya mwĩrore witũ ĩrarĩ njega hamwe na kĩrathimo kĩa mbura. Ngoretwo na tũmĩhang'o tũingĩ twa kanitha oro hamwe na twa wĩra, na nĩtuo ngoretwo natuo wiki ĩyo, na rĩu mahanda tondũ andũ othe nĩ makĩhanda. Nĩguo kũhanda nĩ kwega. Ona Reverend Rachel ndakĩhanda ũmũthĩ. Ũkahunyũkĩte ndamũria ko kũhandaga na nginya maitho tondũ kana tĩri nginya haha nĩ kwĩhura ũguo. Mwana ũyũ nĩngiuka ndamũria mũtumia kagoka na tĩri wa ũguo andũ othe me ndoro-inĩ makĩhanda. Ngai witũ agĩkũrathime ndagĩtarĩ, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kĩrathimo kĩa mbura na Ngai gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twa introduce show mũthenya wa Thursday na tũgĩkĩaranĩria ũguo nĩgetha andũ aya magĩe na ũgĩ na ũmenyo, na nĩ wakĩiguire ti andũ arigĩrĩra mũno ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia, nĩ tondũ wa hihi mũndũ ũtarĩ ho-rĩ na mũndũ ũragũthikĩrĩria rita rĩa mbere rĩ, tũkwendaga o introduction nyinyi, mere ndawa cia kũrebia nĩkĩ, icio njiguaga ũkiuga substance, ndiũĩ nĩ ndwona nĩcio, maũndũ ta macio nĩgetha rĩrĩ akorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Yes. Kũrĩ hihi mũndũ atwĩrorera rĩrĩa mbere ona mũndũ atwĩroreire rĩngĩ, no wega gũcokera na nĩguo andũ mathiĩ na mbere magĩthomaga. Nĩ kũrĩ ndawa cihũthagĩrwo na nĩcio ciahũthĩrwo ũru tũciĩtaga ndawa cia kũrebia. Thĩinĩ wa icio ciĩtagwo ndawa cia kũrebia nĩ harĩ ndawa njĩtĩkĩrie kĩwatho na nĩ harĩ citarĩ njĩtĩkĩrie. Rĩu ĩmwe ĩrĩa njĩtĩkĩrie tũngiuga rĩngĩ nĩ pain killer, tondũ ĩgĩtĩkĩrĩtio nĩguo mũndũ aninĩrwo ruo. Ĩrĩa ĩtetĩkĩrĩtio nayo nĩ kĩndũ ta bangi, tondũ ĩyo ndĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ya abuse nĩ ĩtuĩkaga drug abuse, kana nĩ yatuĩka ndawa ĩno nĩ ĩrahũthĩrwo kũrebia, ĩgagĩtwo ndawa ya kũrebia. Na nĩ harĩ substance nacio nĩ mũtukanio wa ndawa. Ta rĩu he ndawa cikoragwo citukanĩtio nĩguo rĩu cikorwo nĩ ciagĩa hinya fulani kana nĩ ciarehe ũrebi fulani, na indo icio nĩcio tũkarĩrĩria effect yacio na ũrĩa ciĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, thĩinĩ wa society itũ ona thĩinĩ wa matũũra maitũ. Tũgacoka tũgakĩarĩrĩria kĩhonia kĩa maũndũ macio na ũrĩa tũngĩka nĩguo tũteithĩrĩrie arĩa mahotetwo nĩcio
na niguo tugitire aria mataingirite mutondo-ini ucio na tumenye mundu akinyaga hau atia na mundu uria wiho akika atia. Koguo ni wega kila mundu uratwirorera unyuaga na utanyuaga, uria unyuaga tumwitaga ni affected na uria utanyuaga tumwitaga ni affected tondu ucio ara affect munyui na kiuria unyuaga tumwitaga ni infected tondu no ru urakimihuthira kana no ura abuse dawa icio. Koguo hari eri mundu affected na infected wigwe karibu sana tuthome nawe ni tondu ni ukugia na uge uguteithia we mwenyewe na uteithie mundu ucio ungi na Ngai wa mwaro murathima. Amen. Ngai witu akurathime muno Dr. Kibathi. Amen. Ni Kibathi ni kantonya ndesa kwaria Gikuyu muno. Kibathi riu ni ringi nyita raithi. Na ni ringi igua ni hakwa rikingenia niguo na o mundu ari hari iguaga akiiganira. Ngai akurathime muno na ni wakijira wiki yaku irakiri njega na no wera mwiroreri na andu aria maragituthikiriria tondu kuri andu maratuthikiriria na audio ya Theophilus na gwiciria ikoretwo i global uguo no tuthikirie wi kundu guothe nyonaga gitwo Theophilus FM na niguo na Ngai itu ni mwihokeku. Ni kwendaga riu wa mbere andu ane makumenyire na magicomment makiuga no mende ukage Thursday na woka Thursday ugagituthomithia uhoro ucio na muthenya uria ungi hihi Ngai agituhe tondu no kwibanga turakibanga niguo tondu ni turenda wagiriru wa undu uyu na nduretwo kuhota gukorwo tugikinyira andu aria no nyende unjire atiriri uhoro-ini wa dawa cia kulevya ri undu uria muhuthu muno tungiambiriria naguo kana undu uria muritu muno tungiambiriria naguo nigetha andu aya manyite nigetha ugithie na mbere na uria Ngai witu akuhaririirie niguo. Yes. Reke twambiririe na kumenya dawa cia kulevya ri ni nyingi na ni tukugia na muthenya tuguka tucithome ciothe o kindu uria gikaga thini mwiri niguo. No reke twambiririe na kumenya mundu akinyaga atia ni undu muhuthu muno ukioneka no niguo muritu muno thini wa programu iyo kana thini wa uhuthiri wa indo icio kwambiriria niguo kwi raithi muno na andu ni mambagiriria na njira inya tungiuga ciuikaine he andu mambagiriria ku experiment tondu ni igua kindu fulani nikihuthagirwo akenda kuhuthira akenda ahuthire niguo igue uguo gwira kuhanaga atia riu ni kuri andu mambagiriria na kugeria kana ku experiment undu ucio ni hari andu mambagiriria dawa cia kulevya kana kuhuthira dawa na no undu wa kurira responsibility na hau riu niho twina andu aringi muno ati kurira responsibility ni tondu hihi mundu uyu hetu maundu turamutindika kimeciria na hihi uturo-ini wake na aremwo ni gwetha solution ya raithi kana solution ya long term akorira kaundu-ini kari mukenagia kana kaundu karituma ahane tariganirwo ni undu uria thiini wagu twita escape of responsibility ni orira responsibility yake thiini wa substance ni hari kategori ya gatatu nayo yambagia ni undu ni mutugo hariwe ambiriria because it's a culture akorete akiona kwa andu makihuthira kindu fulani akorete thiini wa society irahuthira kindu fulani na akiakambiriria akoro ni ingira mutego-ini akimenyaga na atekumenya practically andu othe mambagiriria kuhuthira dawa kana ku abuse dawa cia kulevya gutiri ubocagu nduethirwo kiboko asa yothe ni voluntary ate ciothe ni mwiyenderi cihuthagirwo ni mwiyenderi na igacoka igakugia igakugia na ikagia society indo icio weyendera igakugia na igaguthumbura na igakureherera thina riu nyingi ciothe tondu gutikiri mundu nyitagirwo mucinga kana kiboko agucie bangi waga kugucia tugucuthe aca yothe ni choice na mundu ucio agakorwo niwe watua matua macio gukorwo akihuthira riu ahuthira akiambiriria ni koragwo ira ithi tondu ni egukorwo akihuthira kindu kiu na igue kina effect njega he andu maiguaga memamitie he mundu iguaga no riu fulani na agakenera undu ucio tondu dawa kana kindu kiria ahuthira ni kiri urefi wakio na ni kiri uria gika thiini wa mwiri na hindi iyo ni ariganagirwo side effect iria cigacoka ciuke
rũciũ kana mũthenya ũngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo agakenerera ũndũ ũcio na andũ othe makona mwega. Gũtirĩ mũndũ ona mũru hĩndĩ ĩyo tondũ gũtirĩ mũndũ ũramũtaũkwo nĩkĩ ekĩte kana nĩkĩ arahũthĩra. Rĩu njĩra ya kũingĩra nĩ ĩkoragwo ĩrĩ raithi mũno thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩingĩra hau na ndĩrĩ procedure nene, no mũndũ wambagĩrĩria na ambĩrĩria. Hĩndĩ ambĩrĩria nĩ egũkĩigua akenete na igua iganĩire na igua riganĩirwo ũrĩa ũkũnyuaga nĩ ũndũ wariganĩrwo nĩ stress. Hĩndĩ ĩyo nĩ ekũriganĩrwo nĩcio ndagĩka-inĩ ĩyo anyua na akaigua akenete ũtukũ mũgima, no rũciũ gwakĩa agokĩra na stress ikarĩte akambĩrĩria hau. Tondũ problem yake ndĩnanyua nĩ kũmĩ-postpone, ageria kũmĩ-postpone no ĩrĩ oho. Koguo arĩũkwo ũndũ ũcio ũramũthumbũraga ũrĩ oho na ũndũ ũcio ndũgũkorwo ũmwehereire. Rĩu ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa raithi kwambĩrĩria ndawa cia kũrebia. Ũndũ ũrĩa raithi mũno nĩ kwambĩrĩria. Ũndũ ũcio wa kwambĩrĩria nĩguo wĩ raithi mũno thĩinĩ wa drugs and substance abuse na nĩguo ũcokwo ũkarehe thĩna ũrĩa rĩu mũnene. Mathĩna maya mangĩ mothe mokaga nĩ tondũ he mũndũ wambĩrĩirie. Na thĩna ũyũ wa mũndũ ũyũ wambĩrĩria rĩ, nĩ kwenda endire kwambĩrĩria ũndũ ũyũ? Nĩ kwenda. Na hatirĩ monaga mũrata akĩnyua akerirĩria kũnyua? Aca, tondũ nĩ aingĩ maikaraga na arata maranyua na matiranyua. He andũ aingĩ maceraga, he andũ makoragwo na magĩkorwo na arata ona andũ metainwo nao na nĩ mahũthagĩra indo cia ũrebi na we ndahũthagĩra. Tondũ rĩu nĩ itua atuĩte we kwaga kũhũthĩra. Mwĩrĩ wa mũndũ na ũrĩa mũndũ ombĩtwo, Ngai nĩ amũhete kĩndũ gĩtagwo free will kana gwĩthurĩra. Na rĩu mũndũ nĩwe wĩthuragĩra ũrĩa ekwenda na ũrĩa egũikara. Rĩu ona ũyũ wona rĩ, ta rĩu ona mũndũ angĩikara na mũndũ one mũndũ ũyũ nĩ anyuaga kĩndũ fulani na nĩ ndakena nĩkĩo rĩ, nĩ itua atuaga gũkĩhũthĩra. Ona arĩkia kuona no itua gwĩka egũtua. Rĩu yothe rĩ nĩ choice. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtua choice nĩgetha akenie rika rĩake? Na hau niho andũ aingĩ moragĩra, especially andũ anini mekaga choice ĩyo nĩ tondũ nĩ arenda gũkorwo na indo ithatũ. Wa mbere, mwana ũcio angĩkorwo atakũrĩte na identity njega na eyũmĩtie na atemenyete we nĩwe ũ, nĩ egũkĩhũthĩra ndawa cia kũrebia kana kĩndũ kĩrĩa arahũthĩra akĩonaga nĩ kĩega nĩguo a-fit in, aigue andũ arĩa menao rĩ nĩ ahota gũtuĩka tao, nĩ ahota kwĩjitambua tao. For example, andũ aingĩ makĩambĩrĩria njohi, Bishop, gũtirĩ mũndũ wambagĩrĩria kĩrabu. Aca, njohi ndĩambagĩrĩrio kĩrabu? Kĩrabu rĩu nĩ mũndũ ũnyuĩte nja ĩgathira agathiĩ rĩu kĩrabu, agathiĩ kũmietha kũrĩa ĩrĩ, agathiĩ rĩu kũrĩa yumaga. Ĩno nyuagĩra nja rĩ, kũu yumaga agetwara. Andũ aingĩ mambagĩrĩria, rĩngĩ tũkĩoya andũ anini mambagĩrĩria tũpatĩ-inĩ, tũpatĩ tũnini. Mwanake egũthiĩ kana mũirĩtu egũthiĩ agakora patĩ ĩno kwĩna njohi na ndanyuaga, akaga kũnyua, rĩngĩ akanyua tũmaĩ kana juice, ĩngĩ agathiĩ ũguo. No nĩ egũkinya handũ hihi ende kũhanana na arata ake, na ende kũmonio nake rĩ nĩ mũndũ very capable gwĩka maũndũ macio mareka, agakĩambĩrĩria kunyua njohi kanini. Rĩu angĩgakinya gũthiĩ kĩrabu nĩ mũndũ ũnyuĩte tũbaci kau kanini tũu nĩ tũtukanire na twakorwo nĩ twathira na atuĩka master. Rĩu nginya amenya nĩ ĩrĩkũ ĩrutaga wega mwĩrĩ-inĩ wake na nĩ ĩrĩkũ ĩtarutaga wega. Rĩu ũkĩmũkora kĩrabu, ũcio nĩ mũndũ ũnyuangĩte ihinda na agathiĩ akĩmenyaga ndĩrathiĩ kũnyua kĩndũ kĩna na akamenya bei na ũrĩa gĩtagwo na ũrĩa gĩthimagwo. Rĩu he andũ mambagĩrĩria nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo ya gũkorwo nĩ ona mũrata wake kana nĩ ona andũ arĩa makoragwo nao na nĩ arenda gũ-fit in. Ona angĩ nao thĩinĩ wa andũ na ũrata ũcio rĩ matirĩ yes kana no. Wa mbere tũiga nĩ arenda gũ-fit in, kũ-identify na andũ acio matindaga nao. He mũndũ ũngĩ wambagĩrĩria tondũ ndarĩ yes na ndarĩ no. Ndeyũĩ, ndarĩ menya kana nĩ atĩa, ndahotaga kuga ca na ndahotaga kuga ĩ. Na cio rĩu nĩ athuri kana nĩ atumia kana nĩ anake kana nĩ airĩtu? Nĩ othe, unfortunately. Othe? Nĩ harĩ mũndũ toĩ kuga ca? Na nĩ mũthuri. Na nĩ mũthuri? Kana ĩ? Na nĩ mũtumia. Acio no ngathuria na gũkũ kĩrĩa meho, acio na nĩ aingĩ thĩinĩ wa athuri, sorry to say. Thĩinĩ wa athuri nĩyo character ĩrĩa nyingĩ. Mũndũ tarahota kuga ĩ kana ca? Hatirĩ ndeciria ũguo. Tondũ ũngĩrora rĩ, ona athuri arĩa ona mũndũ
ni inuke muri no ndari muturi auga nyingi ni akugurirwo agurirwo ikarite ate ni kwirwirirwo ukatuthiha haha na njohi muri ndakiguragirwo muci kaneja aguragirwo kirabu thiini koguo auma shughuli ciake ona to muthi erwo tuingire haha unywe iri ndanahota kuga sa ndanahota kuga in fact no gubuatire uria urierwo riu ni hari generation iyo ya andu matari concrete yes or no na docio ti wingi muno tondu ndaruthiria ndona undu ucio ni waingi makiria no riu nao ri ni categorized ni undu wa maundu maingi na riu ri haha wi muthuri angikondo urahota kuga kana cari na wina mutumia na ciana ri batua maku makoragwo mahana atia kana matariete ti makinyaniru makimuci ti makinyaniru tondu uria werwo gakiuga uria werwo koiga nake mutumia uria werwo koiga nona handu hane haritu kanikio kuherethwo igite watua gutuika mutumia ngatha na watua gutuika mundurume utuike mundurume ki riu ona mundurume ki ti undu ungi ti mbeca ni kuga yes na yes yake ni yes na no yake ni no mundurume ki ni uri uthio ukaigua baba araugire ca undu ucio fa muthee ni araregire na uhoro ucio wathira hau ndakigoca Ngai tondu John wakwa ndona ni mundurume ingimwira ndugeke undu ndekaga riu we niwe mundurume John gwiciria riu ni egwikora kuhara kinya gituteithia na ungimuria ni ekuga ndaugire ca dad ni aregire riu ukona mundu ucio matua make anja yake ya yes ni yes na no ni no riu he andu ingi matari ability ya kuga yes or no kuga kana ca na andu acio no aingi riu mekoraga ni maingirira ndawa na kuhuthira njohi no refi fulani ni tondu matua mao matiko me makinyaniru na ndawa ici cia kurevia ri o tugithia na mbere ndagitari ri ni itumaga andu ameriririe kuingira wici-ini ni igutuma ona in fact ni automatic tondu riu he mundu wa introduce njohi wa mbere andu aingi matoi kuga yes na sari ni mundu tari mbeca andu aingi matari gaciringi ndari kanasa tondu wa mbere ndari mbia na hau tukaingira mandiko thiini wa kuherethwo 10 kuherethwo igite atiriri money is everything no tuingira thiini wa kirikaniro kieru ri ugakoraga Jesu niwe hinya no mbeca no uri ungikihota guci control so gatagati-ini ka uingiri wa ndawa-ini cia kurevia no uingire na njira huthu muno niguo watwira no uingire na njira huthu muno riu andu aingi akwaga kuga kana ca aingi matiri mbeca na matari mbeca angiigua kindu kiria ni kiega ni egwetha mbeca cia guthi kugura riu ni ekwambiriria gwetha means ya gukionaga tondu mumuguriri uria wa mu introduce ire ndegutura mugura ni inukire riu ni egwetha njira ya kwambiriria gukionaga na angiko ndari na wira kana ndari na wira stable ni egukiambiriria ukora na jurie kiuria mundu utarahota gutua matua ri ni murerere ibiri tore ndu morige Jesu Kristo mundu uria ri ni amehitie tondu riri Jesu riria atiriri mundu uria gitumumu ri ni amuciari mehitie kana niwe wehitie mundu utarahota gutua matua ri eguteithika atia ndagitari riu ni honaga irathi iria ona cigiko seminar cia guteithia andu matue matua marumu ni citeithagia mundu uyu ri tutingiuga ni aciari ake no ni murerere ni murerere utumite mundu ucio ari mukuga kana kuga ca murerere wake especially angirererwo kundu kwi haro kundu kwi violence mucie aciari ni mararua kana muciari umwe ni arwaga kana gwi violence yo no koti ya aciari ringi yuma thiini wa extended family kana mucio utari thayo mundu ucio ni akoragwo atari tondu ndamenya aniri aikaraga mwana munini ri aikaraga ekindu tuga flight mode aikaraga amakite koguo ndamenyaga ni atia wega na ni atia uru ni hahagirwo kuwo kana ca na aciari ingi ni macangagira hau kwanja tondu akuhura afu agakuri no akuhura na ni urarira na no agakuhura muciari na akuria no akuhura no kuhurire atia
we munini wahuragwo afu korio no kuhurire ugagikira tondu uragikuri no kwirire afu akwira wikire ugagikira in fact tondu tumwe ni mentor ni ukora he mwana ura discipline na niwega ku discipline ciana ndire na thina na hau no thini wa process yo kaigua atiriri kira mwana ucio ni rwakire agagikira riu nyingi akira akorio ni kungathia yo akira hivi akahoro niguo atige gukira arira in fact what you are doing ru uratampa na mentality na psychology ya mwana uyu tondu no yoneke kaundu temporary but in future ni undu ina consequences nene muno tondu ndagahota kumenya na sayugagirwo ha na ni wandore wona makigia kira ni huru ni wandore wona makigia thirikari na guthukio na masira ekuga guthirite bishop ngari yo yukire ya horio mundu cio hamba aya transformer niguo guthire sawa muthigari oka mundu cio ndangiari uguo akugaga ni ndinona ni ahatire ngari nyonete githe tu andika asa ni ndiandikite tini njugire niki atigira ni authority ona nikira uniona amaka ni tondu uguo niguo areretwo na certain violence thini wa muci riu andu aya wona authority ni amwiraga kira riu ningi ni anene hayoka hari muthigari ni tondu riu hakiri ciake ri ni ciakurire cimenyete authority yothe ndimenyagirwo anja ni weterere wone uria kurathi umenye muno uria uguthie ona ciana nyingi muno macukuru cinukaga ni undu wa gwitigira aigira thukuru agetigira ni ringi ni kwagia mugomo na uria areretwo ri na areretwo na guoyo ucio na ni madepute ingi ni akuguthuka ni undu wa discipline na andu alifanya hivi ona ni kuona akioya guoko na ndarariho ona in fact ona ngimuri ni atia kurekirwo ndoi no ni take responsibility undu ucio niguo be tondu ma in shock mode tondu ni athukirio akirerwo riu majority ya namba yo nene ya ndore matoi kuga kanaca ni tondu wa murire wao then the factor ga keri gatuma andu mari mukuga kanaca ni kwaga mbeca poverty ni ntumaga mundu age kanaca ugo mundu atari kanyamu ndari mugambo kandi kia masangiga mundu rumene mugambo na mugambo wa mundu rumene bia in fact no kero no na most of the argument ya sime cieri ona kundu kuria kuigiona kwina crisis ya family domestic violence nyingi no ticiothe kuingiri ona muthuri ucio ni mbeca atari yoria wina cio agaciroria na mwena ungi akwa ndarenda guteithia family arenda guciroria mwena ungi kaigua nginyoire mutumia na kuu nyoire muiritu na kuu no kiria kirarehe riu kikurehe crisis gwake no mbeca ni kwaga mbia gwake yoria wina cio mbeca nyingi agacimisuse riu nona na kio cio no mbeca iramutonga no mbeca riu ciho nyingi ni thina ciaga ni thina munene tugikarenga hari mwathani tondu ngahau no tuwikate riu ni hari generation iyo riu to ici mekaga aingi ni maiyaga na mundu ndakembagiria kuiya nanja ambagiria kwendia tuindo turia arona niguo athii uria fini uria angi ni makinya riu gikiro gia kwiendia kimwiri ndigetha njuda na riu hindi ya kwe ndoru ni guthukite ni mundu rumeka ni mutumia wendia kimwiri nigetha one dawa ni othe mundu wendia kimwiri no getha ne tu mbeca cia dawa ona niguo tiga riu mbeca cia dawa ni ukiuga mbeca cia dawa irahana tari dawa nyingi he mundu kwendia niguo agurirwo gakombe kana njagi he njohi etagwo kegi ego hana turungi riu ndirwa oja ni hari regira na ni hari dark ni jiro regira ti jiro uye samaga turungi dari watiriri hana uyete samaga he ukwendia kimwe agurirwo gakombe gakombe tha ici ni kindu 50 no kauma 30 economy ni tumite kaume 50 he mundu kwendia kimwiri agurirwo gakombe ga 30 emwiritu ne mundurume kana mundurume wiyendie kimwiri agurwo gatawa kau ka 50
Rĩu nĩ ole fore tukinyite. Rĩu ho nĩho tukinyite. Tondu mundu uyu niambiriirie ndawa in one way or the other na akiambiriirie ringi tuge njohi na agituika ru addict wa njohi iriku ino ati ndangikara ate kuhuthira na ru agituika ni amutumumia koguo hatiri undu ungi weciragia tiga njohi na ni hari nginya category ingi gutiri undu matangikira mwene njohi ona he andu wonaga kwa mundu marute wira metugange mwiri na thakame no getha hwaini magurirwo njohi. Ugu njohi no itwikite ngombo. Ni ngombo. Dawa no itwikite ngombo. Addict ni ngombo. Mundu othe addiction, wena addiction ya kindu. Yondo Ni ngombo wa mumiathi fulani, wa njohi, wa dawa cia kurefia, we ni atwika ngombo. Na tondu mumwathi wake amuonaga na thogorari, no nginya ahuthire njira ire yothe angihota niguo agie mbeca kana arihe thogora wa kuona mumwathi wake. Na riu kombo-ini uyu ri niguo ugeragia ku deal na anake aya na iretu aya na athuri na atumia nigetha mohoro ukombo. Campaign ino twina ni kumaruta ukombo-ini uriku ucio na kuhoka ni raithi guo kombo tondu ndui thakame ni aitikira mutharabaini ya Jesu Kristo na Ngai witu agikurathime muno. Amen. Uguo iyo niyo njira iria njega I mean huthu ti njega ya kuingira urefi-ini ni undu muhuthu muno. Riu ni hari category ingi ya andu me mbeca. Riu uyu na mbia ingi na kawira kega no riu akenda mundu ndaiganagira mumbiro wa mundu ndombitwo aiganire akenda kuigua ena gikeno kingi nena ikeno cio ciothe akenda kuigua ena gikeno kingi eno ndungira mukenia gikeno giki ri agagietha urefi-ini wa ndawa kana wa njohi agiuka ku realize already ni addict wa kindu kiu no we ni ikeno ekaga atia ethaga agi nao mena mbeca na wira no wira ucio ni stressing TV ni nginya thaa 4 thaa 10 ni egukira ehana agethaga tawa ge gutuma mwiro wake urute wira na korwe active na korwe productive na TV for example no routine ya office sema andu Ngai mwathani yao rĩngĩ example handu hana mathaa maingĩ nĩ haruta wĩra over 16-17 hours nĩ arenda ku maximize profit fulani kana mbeca fulani kana ena to engagements tuingĩ na koguo rĩu akaenda kuhũthĩra tutawa fulani tugu suppress toro tugu suppress minoga akiambĩrĩria nĩ kamutugo kega na gatira affect wĩra no eventually agatuĩka hooked up atĩ ũtũũro wake ndũngĩthiĩ na mbere atekuhũthĩra. Ena ciria njiguaga inyuagwo cia andu gutunguha guku mabouncer mambikawa na ni ndawa kana macio ni maguta he ndawa cihuthagirwo na nyingĩ ciacio ni regulated especially thĩinĩ wa andũ arĩa mekĩte human na sport science ni marĩ na ũhĩgĩrĩru wa kũmenya ni ndawa irĩkũ ekũhũthĩra rĩu acio bouncers he indo mahũthagĩra na ni mahũthagĩra a lot of supplements cia kuongerera indo iria mwĩrĩ ũraga nĩguo hane ũndũ fulani. Ni hari na generation yengi nayo iragithii gwika plant mundu agathia gekirwo implant cia breast na huko thutha handu arenda hagire kana haikare undu fulani agagikirwo implant cia gwikirwo miri no ni cio mekiraga hips athuri na atumia riu nginya athuri ni magikira mekiraga ona athuri ni marero one so ni hari generation iyo ikidira na horo wa hormones makenda gucenjia genetic order yao ringi angi ni rangi mekwenda gucenjia atige gutuika mundu muiru eruhe makiria he tundu na ndawa ici ri andu eru athungu ni manyua matuike andu airu aca ndire ndaigua ndiwe kana ni kuri hihi marigitari ria maratwirorera muno aria meruraga ni megutwira ndire ndaigua ndawa ituma mundu uguo nitakuga ndagitari cia citi andu eru matiurithagĩrio kwa marĩa andu airu aca no andu airu ni merithagĩrio kwa marĩa andu airu ni thaka nio na andu ngikirire uko we muiru niki ni niguo Ngai anyumbĩte ugima hari ni uko yani ati no hendo gucoka ho Ngai arokigoco no itumeta mental slavery tondu mundu uyu ni enserevirwo kuonia atiriri mundu muiru ti kindu kiega
mental slavery. Tondu tau haria ingithi kugura gacati kana mubuto ri ndame iyo ni arangi iriko kaigi ikoro nawe ya mundu mwiru kionekaga ijongi ni tondu twitikitie kindu kiruti kiega tugaki associate na ungoma taru movie yothe ya usaitani ikora andu othe iru nginya nguo ciao ni njiru nginya sura yake ni njiru riu it's a mental slavery riu kau ni kaundu kangi kambiriiri tene. Okay. Na muvita ya Jesu Kristo Jesu akwaga mweru araikaniero no mweru araikaniero no na haria Jesu asemagwo ni saitani Jesu akegwa mutharabaini na movie iyo uria musemaga ni muiru ona ekirite nguo njiru riu gutire mundu ungienda gukorwo muiru arathie muthunguri wageria ndiwe no ndigwiciria ni hari muthunguri gukorwo mundu muiru. Okay. Hey, Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku ndagĩtarĩ ngwenda twambe tũkunde tũmaĩ twambe tũikĩrie na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na twĩ na Dr. Kĩbathi na no tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa ndawa cia kũrebia, ũhoro wa wĩra ũrĩa irutaga thĩinĩ wa mĩĩrĩ na ũhoro wa ũrĩa andũ acio mangĩhota kuma ũkombo-inĩ ũcio. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tumugaithe tugiita
maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩna Dr. Kĩbathi ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũthomithia ũhoro wa ndawa cia kũrebia, njohi, ũrĩu wa mĩthemba yothe, ũrĩa akoretwo agĩthomithia andũ, ũrĩa akoretwo akĩrutana, ũrĩa akoretwo akĩarĩria andũ ũkombo-inĩ ũcio makoima thĩinĩ waguo, na Ngai witũ akamũhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na tũgakenio nĩ ũndũ ũcio. Na no tũragĩtwarana nawe arĩ othe tũrĩnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai amũrathime. Hĩndĩ ya ciũria no ĩgũkinya, tarekei twambe tũthome hanini, tondũ nĩ twathoma na twaigua atĩrĩrĩ atĩ kũingĩra ũhoro-inĩ ũcio wa ndawa cia kũrebia rĩ nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno, na ndamaka nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ matahotaga gũtua matua, no matuĩrĩirwo matua, nyua njohi, nyua ndawa, o ũndũ wothe no atuĩrĩirwo matua. Na ndona hau hena ũgwati kũrĩ ithuĩ aciari ona kũrĩ ithuĩ athuri na atumia. Ngai witũ atũteithie mũno tũhotage gũtua matua mega na marumu. Tũgĩcokereria ndagĩtarĩ rĩ, ũhoro ũcio nĩ watũingĩra mũno na nĩtwanyita. Rĩu ikinya rĩu nĩrĩo mũndũ akinyaga agathiĩ agatuĩka addicted. Na rĩu addiction nĩ kĩ? Addiction nĩ mũrimũ wĩtagwo substance use disorder. Na ũkĩgwetwo hihi andũ monaga tarĩ kaũndũ kanini, no nĩ mũrimũ very serious, tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo namba 3. Atĩ? Nĩguo namba 3 harĩ maũndũ marĩa moragaga andũ na namba nene. Nĩ tũkĩrĩ na accident na mĩrimũ ĩngĩ, no substance use disorder currently nĩ namba 3. Namba 3 thĩinĩ wa bũrũri wothe? Thĩinĩ wa bũrũri wothe. Nĩ mwaigua eroreri? Koguo addiction rĩu twarĩtwo tu nĩ mũrimũ, na mũrimũ wenyewe wĩtagwo substance use disorder. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ĩra affect mwĩkĩre waku wa maũndũ, wa behavioral, ĩka affect mental, na ĩka affect ability yaku ya ku decide. Mũrimũ ũcio warĩkia ku affect meciria maku na mwĩrĩ waku, then nĩ ũcoka ũga present maũndũ mangĩ marĩa twĩkaga rĩu nĩ symptoms. O torĩa tũngiuga symptoms ya malaria nĩ kĩna, symptoms ya kĩna nĩ kĩna. Koguo addiction nĩ mũrimũ wa mbere. Mũndũ wothe addict nĩ mũrwaru. Mũndũ wanjĩ ndorera na wĩ addict he kanyamũ tatigaga kuma gacai, wĩ mũndũ mũrwaru. Na nginya ona tani ũguo nyendete gacai rĩ no gatikĩgiragia thiĩ handũ. Angĩkorwo gatigiragia na ndũrĩagwo nĩ mũtwe ndũrĩ ũratuĩka addicted. Kwĩ hĩndĩ ndarĩagwo. Nĩguo warĩ addict. Ũguo nĩ gũkũrwo. Addiction ĩyo nĩ ĩthiĩte thĩ. Tondũ tũmacani nĩ tũrĩ effect. Nĩ tũrĩ effect, ona kahũa nĩ karĩ effect, nĩ harĩ indo ta caffeine
cingĩtuĩka abused mũno rĩ nĩho thĩna wĩkaga atĩa ũkaga tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩahũthĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno. Rĩu addiction nĩ mũrimũ na nĩ mũrimũ very serious na nĩ ũrĩ symptoms tofauti kũringana na nĩkĩĩ mũndũ e addicted thĩinĩ wakĩo. Ta rĩu no tuoe mũhano wa njohi. Njohi gũtirĩ njohi njega. Njohi ya cuba na sang'aa ciothe nĩ the same. Nĩ the same. Difference ni gũkorwo ĩmwe nĩ na concentration ya igũrũ ya alcohol, ĩngĩ na concentration ya thĩ. Tondũ rĩngĩ mũcuba nĩ gũkorwo ĩna 14%, 12 ũguo. Na ici 14% nĩ ndũ alcohol percentage content kana. Na nĩ harĩ njohi ndũrũ ta ici twĩtaga mizinga kana ici spirit na kĩ. Nĩ mũigua gũthiĩ ũhoro wa mizinga mwena Josephine Wanjoya. Na cici rĩu concentration nyingĩ nĩ 40%, 45%. Kediga cigwete marĩtwo no nĩ harĩ njohi icio twĩtaga mizinga na tũnuthu na kĩ concentration ya alcohol nĩ 30 to 40%. Nĩ hakĩrĩ njohi itarĩ regulated kuma mĩratina kuma busa na nginya sang'aa. Iyo rĩu ndũngĩthima sang'aa na mũratina ndũngĩthima ũmenye concentration ĩkinyĩte ha. Okay. Tondũ ndĩgĩkĩreire gĩthimo kĩa gũthondekwo wega no bacĩrĩri. Rĩu nĩkĩona he andũ mangĩnyua mũratina wĩigue nĩ maragĩire thĩna fulani kana ũrĩa ũcio ũrarĩ igũrũ mũno na he angĩ maranyuire na matirĩ na thĩna. He angĩ nao mekũnyua sang'aa maore maitho kana marehere thĩna wa narua mũno na he manyuĩte ihinda tondũ iria manyua rĩngĩ concentration ĩ thĩ. Nona rĩu concentration ya kĩndũ kana thĩinĩ wa njohi rĩ, njohi ciothe rĩ nĩ cithirindaga mũndũ ũcio agatuĩka addict. Na mũndũ atuĩka addict ti ũndũ mũnene, agĩa substance use disorder no thikũ twendua nutu akorwo nĩ addict wa kĩndũ ũrĩa akĩhũthĩrĩte mwĩrĩ ũgakĩmenya mwĩrĩ no wa register nĩ ũrahũthĩra kĩndũ fulani na koguo rĩu ũkagĩa behavioral change. At first citionekaga tondũ nĩ wĩhithĩte na citira manifest serious. Rĩu mũndũ ũcio kuona nĩ agĩa kamũtuo oho nĩ kambĩ kahũra mĩcuba-inĩ kanyua njagi tarua na kĩngĩ nĩ njagi kana mzinga akainũka rũciũ taguo. Nĩ kũrĩ njohi thimagwo na njagi? Nĩ kũrĩ njohi ya njagi. Iyo no ya gũkũ Kenya kana? Iyo rĩu nĩyo common mũno gũkũ rĩu gwitũ bũrũri-inĩ. Tũrabu tũu tuona tũtarĩ tũthaka rĩ twiho ũhĩtũkagĩra ũguo kaigua kanunga kaũndũ mbere na thutha. Andũ menyaga tũhana ndonyo cia kandara na thutha. Na njohi fulani wona yuma brewery tondũ yo gĩthondekwo nĩ brewery ikoragwo na mĩtũngi colorless kaũndũ. Tarĩ mĩtũngi ya gas. Nĩ tarĩ mũtũngi wa gas ta wa gas ũguo wona ĩgĩikio handũ ĩgĩcokagio nĩ ekuwa njohi ĩtagwo kegi kana senator keg. Na nĩyo thimagwo na njagi? Thimagwo na njagi. Rĩu mũndũ akanyua njagi ĩmwe? Rĩu njagi ĩmwe rĩu ta gwitũ nĩ wanĩite kũrĩa Gĩthũngũri. Njagi ĩmwe? Njagi ĩmwe na ikombe 3. Iyo rĩu nĩyo toti ya thĩni tondũ gũkũ mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene rĩ njigua ĩgĩtwo tota. Rĩu toti nayo rĩu nĩ njohi ndũrũ ici ciumĩte Scotland, Scandinavian nation kũrĩa Russia. Njohi ĩno ya njohi ikarĩte mĩaka ta 30 no nĩ ĩtĩkĩte ndagĩka 30 kuma all shops nginya Gĩthũngũri kuma yathondekwo rĩu nĩ express. Goro wa njohi kũrura ndagĩka 30 nĩ ndanyua njohi. Goro wa njohi ũkaga nĩ ũndũ wa goro wa njohi ũkaga nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ĩikarĩte na rĩu he wines ci goro mũno tondũ ciagĩthondekirwo ihinda rĩa tene. So mĩaka ĩrĩa ĩikarĩte ĩgĩga ferment ĩgĩgatuĩka bottled. Ona he mũcuba wonaga ũkona wacirirwo 16 something mĩaka ya tene mũno ĩngĩ nginya nĩ 19 something nayo ĩna goro mũno. Na icio okay ndikĩrĩ ndaciona no andũ nĩ njũĩ nĩ manyoneire icio cia 1979 rĩ na 2020 rĩ neno ya haha kuma haha brewery ya thondekwo ndagĩka 30 atĩ nĩ express ready to drink. Nĩ mbarĩ gaferment ĩgathondeka kegi. Kegi rĩu nĩyo most common thĩinĩ wa youth itũ na nĩyo andũ aingĩ mambagĩrĩria nayo thĩinĩ wa njohi. Na rĩu tũcohi tũtũ tũrũrũ mũndũ graduate kegi athiaga ambatĩrĩte njohi ndũrũ
tondu anake ingi itu matinywa misufa ne misufa yo ne koragwo githondeketwo ikinya ni irikiro nä ikiro no kindu kimwe no percentage ya alcohol ithi atiri ikiro ati ciho cina kuria ciri riu urebi wothe either no njohi ya ikiro kana no njohi ya mitaani mundu atuika addict ni akwambiriria kuonania signs fulani ni murimu tondu riu murimu uyu no ingira mwiri wa mbere sign iria we angimenya ni gukorwo ndangiikara atekuhuthira gacohi no nginya korwo ni arahuthira gacohi signs ya mbere mundu kumenya ni atuika addict ni dependence ni atuika dependent he kindu kiu ndangiikara atekuhuthira riu icio ni signs we angimenya eika iria angimenya ciake angimenya eika mwiri riu tukinye iria ciramenyeka ni andu othe okay then igakinya handu ndangigia riu gutiri kindu kia mwiri wake kira function properly atari njohi kuma hakiri nginya nda muthire wa irio nginya guthibata ni he andu aga njohi athia bata very loose kana agako ena diarrhea no anywa njohi GIT system the gastric system yothe ikaruta wira wega yaga njohi ndingiruta wira wega haiya na ni mane murimu riu tu ni tundu turia mundu aramenya ki eika he mundu unginywa njohi tuturu no tu symptoms turia mundu angiona atari njohi ndona wega ni kuona kibi brari uguo hinya wa maitho gakoro withi na ituika kumenya niki gikinya hau riu ucio riu no tu signs tungi he mundu ungi coordination ya hakiri ndagihota gu coordinate kana tugaga ndamenyanagia tanyumite no ucio riu muramenya ri ucio ni addict toto ni murimu iguru muno no toto ni first stages ciake ni kuikara kona hia mona siwezi ku coordinate ndira coordinate wega iyo ria mundu uyu gu coordinate ginya speech ginya ki riu agagika ati agaikorwo ni anywa gacohi signs ici ni cigithiaga cigoka riu signs cironeka physically hema increase a weight akongerera weight wega pio na hema te ya kilo twake hau tuthika hora jagi ino imwe ri muthikiriria ri ikongerera weight hari ni ngatunguha na o ino munywire ndiranywa ri hari ungi uguthia slim ahinje pio ne no addiction ya kuongerera mwiri na no addiction ya kuhinjia riu kwa jasi ya kunora ri utiri mundu ona atena problem na au ni ho athuri ingi na aciari ingi mari tondu anyua bypass akanyua gacohi karia nyama kuma mbiriirie ni agire katambi ni agire tunyama na ha thutha ni athiete uguo ongererekete andu mamuna no gaka gakotika njohi ni gatuma itwa kuhunjia andu angere andu makamwona makaiga na indo ciake reka atia araria akiruna ni uraria wega thiko ici maundu maku ni mega agatugerio muno kiratu gikanehe kuguru kanehe ginya gwikiratu ekirite ginya ni raiguira guo ni uraiguira tha kiratu kiu na ni ndo hana no karigwa tiri kamundu akuraga maguru na ni akinyirie miaka 40 ogithie ru kundu kuingi tu joint ni ukumona tu turafu tu tuona gutari high end bypass ko ni ukumona ona meka irafu iria cia tene ni ukumona na ngari anywe ginya tha mugwanja kana tha iria kunywa aingire motoka yake atia ainuke no warora mwiri uria wigana it is a ticking time bomb ni ta bomu itegetwo itigetie mathaa erifuke tondu ucio ni murimu akuite ugwana wothe ni murimu he ungi nake riu nake anywa njohi ringi murire withi akahinja tondu hota kuria wega na anywe njohi wega riu wa mbere ri ni araria wega na akanywa njohi ki wega yani ni arakinya mbeca cia kuria na kunywa no riu murire wake ni very poor tondu aririo nyama choma na cumbi eto indo uguo kurumaruma na anywe njohi itirire micuba kadhaa nake ungi ndari na uhoti wa kunywa njohi na kuria wega koguo opta kaba kuri kunywa njohi ainuke akaria rucio ainuke njohi anywe njohi muhutu ainuke akaria rucio ndio tuona student gauge
student ingĩme university mũndũ angĩhara mũno rĩ ekĩnjĩra aciari matumire arutwo mbeca rĩ mũndũ nĩ agũraga njohi ũkanyua ũkarĩa ũgakoma tondũ ũrebi nĩ ũgũtũma ũkome ona wĩ mũhũtu rĩu ũcio ũkerĩrĩra rĩu ũcio nake mwene rĩu no igana weraga aciari matumire student mbeca rĩ nĩmera nĩ cia njohi manyue marĩa hũtu makome makarĩa he arutwo maracafa by the way seriously very seriously na materera nĩ mekuga he arutwo maracafa masuri mainu woguo kũmĩte mtaani no woguo kũmĩte nginya gwĩ comrades haya nĩ maracafa mũno macukuru-inĩ no ti othe gũkĩringana na ũhoti ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo he nao marake misuse mbeca iria menacio rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ egũthiĩ rĩu ambĩrĩrie to problem nĩ egũtuĩka na maitho nĩ mekwambia gũcenjia nĩ egũthiĩ ũguo rĩngĩ mũndũ ũranyua njohi gĩkĩro kĩa igũrũ o ũrĩa arathiĩ na mbere ona nĩ ekũdecolorize maitho mahatani ma yellow nĩ egũtuĩka hatirĩ ũndũ rĩu angĩka rĩu nĩ ũrona physically nĩ arainaina ena tremors ena shaking ena nginya kanua kĩaria arainaina mwĩrĩ mũgima tofauti ya tremors na shaking nĩkĩ harĩ ũrebi ũcio tremors mũno yuma nĩ internal nĩ ĩranyita handũ fulani shaking rĩngĩ nĩ ekũinaina mwĩrĩ mũgima tore ona mũndũ akĩinaina nĩ ũndũ wa heho rĩu mũndũ akĩinaina nĩ ũndũ wa heho atĩ ũrugarĩ tuga hi shaking nĩ tondũ nĩ mwĩrĩ ũrainaina no tremor rĩngĩ nĩ gũpeak handũ fulani wone nĩ harainaina tau he patient njĩrĩga gũthondeka a month ago na inainaga magũrũ peke yake no ndainainaga moko na mũthuri kana mũtumia mũthuri na inaina magũrũ nĩ ũndũ wa njohi addicted aga njohi magũrũ matingĩka ũndũ megũtinda makĩinaina na funny enough nĩ ndereba wa matatũ na ngari ciothe cia matatũ citwaragwo na magũrũ nĩ tondũ magũrũ nĩmo magĩruta wĩra ũrĩa mũingĩ wa kĩraci na ngia na breki na maguta na breki na nĩmo marainaina ũguo mũndũ ũcio ndangĩhota gũtwara ngari ndangĩhota gũtwara ngari mini ndekũhota gũthũkũma na rĩu nĩguo ahote gũthũkũma no nginya ambe anyue akorwo mũrĩu magũrũ matige gwĩka atĩa kũinaina ahote gũkinya kĩraci wega na agĩe na coordination ya ũguo na no mũnyaka ngari ici ciokire gũkorwo cia automatic no citeithagia handũ hanene rĩu addiction levels icio nĩ cithiaga ciongererekete o ũrĩa mũndũ arathiĩ nginya rĩu agakinya handũ nĩ very severe na ĩgakinya handũ nĩ acute na ĩgakinya handũ ona mũndũ ũcio nĩ egũkua nĩ ũndũ wa njohi tondũ ũyũ nĩ mũrimũ ũragrow over time ũrathiĩ growĩte ũgakinya handũ nginya ũkanina mũndũ ũrĩa agakua na tũcoke thutha hanini rĩ handũ haha matereba rĩ kwaya gũkorwo nĩkĩo accident cionekaga nyingĩ ũguo mabara tondũ matereba nĩ maguthũkaga magakĩnyua kanini mũndũ agacoka akaingĩra bara tondũ nĩndonire hĩndĩ twarĩ na mabundi handũ ciakinya thaa 4 rĩ ũkona othe nĩ mambia kũigua heho na marutĩte wĩra cigĩkinya thaa 7 ũkaigua nĩ kwanunga njohi no gwaku gũtiendagio njohi gũtirugagwo njohi ukona ningĩ mũrutĩre wa wĩra ningĩ nĩ wathiĩ igũrũ ũguo matereba na mabundi nĩ ta maratwarana rĩu andũ aingĩ me thĩinĩ wa transport sector wĩra ũcio nĩ ũkoragwo wĩ na dynamics ciaguo na challenges ciaguo nĩ ũrĩ moritũ maguo na koguo nĩ ũkoraga aingĩ ao nĩ maendapaga gũkorwo nĩ ma fall into substance kana nĩ ma fall thĩinĩ wa ũrebi fulani nĩ tondũ nĩ arenda maximize hinya wa mwĩrĩ wake na wĩra ũrĩa araruta na ndehota koguo eventually agatuĩka we nĩ ngombo ya kĩndũ fulani na thĩinĩ wa accident iria nyingĩ cionekaga citionekaga nĩ ũndũ wake nyingĩ cionekaga nĩ ũndũ wa ũrebi either mũndũ ũcio uma nĩ ndawa ekũnyuĩte nĩ bangi ekũnyuĩte nĩ mĩrĩa ekũhũthagĩra kana nĩ mũrebi wa njohi na rĩu SACCOs iria ciandĩkanaga rĩ ciĩtagia license citigĩkinya handũ igĩtagia nginya mũndũ thakame agagĩthimwo akamenya kanyuĩte njohi ya mũthemba ũrĩkũ SACCOs nĩcio problem nyingĩ ciacio nĩcio problem tondũ citirĩ regulation mũndũ nĩ ekuma North Rift Eldoret oke Nairobi na nĩ arendwo athiĩ tripo ingĩ 4 tondũ nĩ back to school na nĩ ihinda kahũa nĩ keru na mwĩrĩ ũyũ no ũcio no ũmwe ũguo mũndũ akabocwo kũnyua ka energy drink akabocwo kũnyua caffeine
kaboco kunywa kahua kaboco kunywa kiria arona kana kiria ahuthagira mwiri ugakorwo wi awake nona koguo the bearing responsibility no sako iriku icio na kungikwa atia riu nigetha andu amakiaririo tondu kuringana na thirikari itu iria ikuo ri ona iria twanakora ri mathaa ma mundu ni manana mawira macio magikoragwo mari makiria gugwikwa atia uhoro-ini wa matereba tondu ndona accident nyingi ri ta iroka ni undu wa mathina macio tondu no menya hinya wa kwi boost ndukoragwo wi hinya uria guo uguo ni hinya fake na mwiri ni uria ability nene muno ya kukararia no unyue na ikuru unyue caffeine niguo ndugakome ucunge pio na mundu ni guthigua ni athie mukawa ni etia cappuccino 4 kau ni caffeine ka iguru muno ni riu ndagakome no agikinya kinungi mwiri no atoria caffeine kari ona ge kaingi ndu ni hinya atorie mwiri ekutoria ndagika nini mwiri umutorie na ndagika ya kumutoria imwe tu kana second ni njiganu hathara yoneke tondu accident kuoneka ni ta kufucia kwa rigo nikiona ona accident nyingi ndereba ari toro na ukoraga umwe wari toro ni akosaga accident agakosa ginya andu mari very awake nige tugaga unyua ndawa cia kulevya ri ndura affect we tu utaranyua ati uri uranyua ginya we uranyua ini wewe bisofu we fara ni kuinuka inokete uginage ni murigu arona gutire mundu we fara riu ginya we no aguthirwo ha nditurigite rimwe tukima kanitha ka wa ngore ri kuguthirwo itawa ria ngari ni anake amugotenia ri riu ona matingi ke apologize moragia kwa nini we mzai kama mjusi ni kwa affect to liguru ya itawa ya grade 24 hau ni cia basi anywa ki kagera cia kagera no darona ari horo ni jwalo la ari ena mugoteni ni muriu ya uri atari uko ni mundu na uti kundu mugitwarana kamwira ni sawa webi riu nona wa affect ro na wendo ari muriu na kire ni infected kogo mundu infected ni ta virus arathi aki affectaga ginya andu angi matanywa njohi otore tu na ciiri ingi memici mara affect na mara lose indo ciao cikaiyo ngombe cigekati agathondekithia mundu agate mbeca nyingi mundu ni we ni affected no uri infected no uratumwo yo affected adi hathara nima kogo ndirona riu tena forums ici na discussion ici he andu mauga turagithime samani ithio na tutiri ariyo turathi gwithikiriria ki crusade iyo na ithuĩ tutiri ari no akariganirwo nake ni affected in one way or the other tondu na thĩinĩ wa ũrĩa biũ ta rĩu ndereba ũyũ ekũnyua rĩ na akorwo rĩngĩ nĩ mũrĩu e bara rĩ akuĩte ciana cio o ciakwa na ciaku nacio rĩngĩ koguo hĩndĩ ĩyo tũngiuga atĩ niĩ ndingĩ nĩ manyue akĩrĩ matereba nĩo mareyendera no urariganirwo mwana aratwara thukuru mwana waku ekire nyaga na wikaraga Kiambu na no rĩrĩa honu ndereba ũcio mũrĩu rĩrĩa honu ũcio rauga anyue nĩ tũrathikĩrĩria andũ a Ngai na tũkanyita harĩa thĩna witũ ũkagĩra na rĩu njũrie rĩ nĩ harĩ ndawa ĩngĩ no nĩ tũrĩkĩaria ũhoro wayo ĩhuhagĩrĩria andũ magakoma he mũndũ aranjĩrire arahuhĩrĩirio ndawa arokire arahata indo ciothe thĩinĩ wa nyũmba o haha Kiambu handũ akomborete na ndĩraigua tha mũno tondũ akoretwo ekanuni akĩgũrete indo no tũrakĩhoya no ithuĩ rĩu atungatĩri nĩ kũmũhoera tu icio nacio no ndawa cia kũrebia kana ĩyo nĩ ndawa mostly ndikũmĩgweta marĩtwa no nĩ ndawa ĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa theater gũtũma mũndũ agone na akome nĩguo eka operation fulani kana ateithĩrĩrio mwĩrĩ wake na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ yoka moko-inĩ ma mwĩkinaĩ nĩ ekũmĩhũthĩra kũhuhĩrĩria mũndũ nĩ ekuma atĩa kũrĩa yagĩrĩire theater kana ĩkĩrĩa chemist-inĩ theater ĩkĩrĩ Kenya Kenya ĩyo hau ndawa nĩgetha ĩkinyĩrwo ũyũ nginyĩre niĩ rĩ ndĩmĩmisuse rĩ nyendeirio no na prescription iriko ndiendagio na prescription rĩu icio nĩ indo iria tugaga nĩ black market
nä kä ndå kiumä te thibitarä gä tetä tio Okay. ahe må ndå å rendia nä guo athondeke mbeca fulani. Uguo no corruption. Nä corruption. Na gukorwo wi addict wa mbeca. Nä gä tå gathiä ta ä kå Kenya. koguo kä ndå kä u gå kä ona rä nä raithi. Ta rä u tå rarä na å ndå å ratå makirie twä na cibå wa rå ä tå korete handå canga ä rarugagwo No ti kå gwitå gä thå ngå ri. ärarugagwo gä thå ngå ri Aca ndåkareke andå aya maigä. area ya mä tahato na å rä a warugaga rä Naguo tå hunjirie. arugaga atukanä tie nginya gatawa ge gwä two Alten na ndawa ya mocarä ĩtagwo formalin. Na rä u ndawa ya mocarä rä na må rugi no må ku aruta kå ndawa ya mocarä. Rä u nä kä o kä arä kä å kä nene no ngä rora thä inä wa procedures citå cia public health rä ndawa ya mocarä nä yehereirio magoti maingä nä kuma thirikari ya Kibaki yoka na nä kä o rä u mocarä yatigire gå tuä ka expensive tondå taniä ndirikana he cåcå wakuite gä cagi akaigwo makara-inä tondå hä ndä ä yo gwakä rä goro må no gå thi mocarä na Kibaki yoka ti mocarä ingä ciakirwo no icio ciarä kuo ciatuä kire cost ya gå twara må rwaru wanyu mwendwa wanyu mocarä nä yanyihio rä u ndawa ä yo nä yehereirio magoti kadhaa na gä tuä ka easily and cheaply accessible niguo tå gä teithĩrĩria andå aingĩ na nä part ya public health tondå ingä kä gä a goro må no må ndå utakä rä na å hoti ndegå twara mwä rä mocarä na agakå gå twara that is a disaster tondå no å gä å kä nginya na mä rimå ä ngä rä u kå mä ona nä raithi thä inä wa mamocarä marä a mothe mekuo na gå tirä mocarä thiaga ä gekwo accountability ndigwä ciria he mocarä ä ka accountability atä twarä na formalin rita igana rä mwe korakuite andå 30 o må ndå ararä na kiro ici å yå arahå thä ra formalin ya gä kä ro gä kä å yå arä må nini formalin yake yarä nini koguo rä kwaga kwa account for that nä very easier tondå tå kiuga må ndå wa kiro igana rä ndegä tå mä ra formalin na må ndå wa kiro 40 må ndå atå magä ra kå ringana na å rä a å ritå wake å hana na mwä rå wake å rä a wä igana tondå mwana må nini na må ndå må gima rä definitely nona formalin ya kana kanini ti the same na må ndå må gima koguo kä ndå gä kä kwa count for it is very hard rä u kå mä kora thä inä wa market rä u å ndå å rä a ndä rarigagwo nä å rä a atukania agathondeka canga tondå ä yo ndä rarugagwo ä yo ti ta canga iria cirugagwo na ngå ä yo marathondekete å ndå yatukanio må tukanio å rä a å kahingä rä rio ha igå rå steam ä yo gatransfer ĩgekwo the distillation process. Ũguo andũ no mathomete science wega. Andũ nĩ athomu. Rĩu kĩrĩa kiuma harĩa ndamakire tondũ na gĩtirendio na kĩrĩa nene na margin nene nĩ kanyamũ kanini mũno nuthu ya gakirathi thirikwa ya gakirathi gakendio ciringi 70 na mũndũ ũcio ndangĩenderio maita merĩ tondũ enderio maita merĩ nĩ akua. Hau handawa ya mosale nĩ handigithia. Na rĩu gatawa karĩa karĩ problem itũ nene nĩ kau getagwo Alten. Alten nĩ ndawa iria ndakwĩra citagwo tap kana kũrũga thĩinĩ wa family icio ya ndawa icio nĩho harĩ gatawa getagwo Alten na nĩ kanini mũno gakĩoneka ĩndĩ tũgũka tũcithome wega na tũcionanie mbica wega nĩ karĩ addiction ya igũrũ mũno koguo mũndũ ũyũ rĩ athondekete njohi na agacoka aka make sure njohi ĩno yake nĩ addictive atĩ mũrebi wake gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ aroko hau no cio ti ũrogi nĩ ũrogi tondũ rĩrĩ angĩkorwo ndanyua haku ndikoima horĩ nĩ kuoha meciria ithe tiwe gũthiĩ nyũmba ũndehere ngirathi ĩno nĩgetha ũnyende rĩu mũndũ ũcio ekũgĩra ngũkũ ekũgĩra kila kĩndũ areheha hau nĩguo atũre anyuaga gacohi kau tondũ akaga mwĩrĩ wake ndũngĩ function no rĩu haha nĩ gĩkĩro kĩa njohi to njohi iratũmage gũ function nĩ tondũ nginya kĩrĩa ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo ũrebi fulani wa ndawa na ũrekĩrwo mũthenya ti atĩ ekĩrĩirwo once atũra ya addicted athiaga ongereirwo kadose nĩ ndawa ya mocarĩ rĩ ĩgwĩtwo ĩ kategori-inĩ ya ndawa cia kũrebia rĩu ĩrathondeka nĩ kategori-inĩ ya substance tondũ nĩ kĩndũ kĩrahũthĩrwo gũtukanio na kĩngĩ gĩgathondeka ũrebi fulani ũyũ nĩguo ũgwati ũrete naguo na andũ anga igwĩciria no mũreiguĩra na nĩ wega nĩ tondũ no tũratwĩrĩra na kiugo kiuga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru na nĩ tondũ mũndũ nĩ atuĩka addict wa gacohi gaka ka ciringi 70 gakinyĩte haha rĩ
mundu ucio kuu nie kuma kuu ndangiuma practically mundu ucio atuika addict hau kumuruta hau ni process nene muno na ni costly muno tondu kuma ndawa iria cingĩhũthĩka kũmũteithia nĩguo ahote kũgain control ya mwĩrĩ wake rĩngĩ ci goro muno na rĩngĩ ndarĩ na ũhoti ũcio in the first place nĩkĩo aranyua gacang'a karĩkũ kau wakerĩ rĩu andũ acio nao nĩ makoragwo magĩthiaga makĩruzaga hope ya ũtũũro na rĩngĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake at that time ũramũrescue ĩ igũrũ mũno rĩngĩ ini rĩake nĩ rĩbĩrĩte rĩngĩ higo ciake nĩ ibĩrĩte mũno na meciria make nĩ mathũkĩte gĩkĩro kĩa igũrũ nginya akahana rĩu mũndũ mũgũrũku na ndawa ĩyo nĩ ndona nĩ ndaimono ndamĩona ĩ ndaimono na njĩra ĩngĩ tondu ndona arĩ ũgo wa mũthemba wa kũnina kĩrĩndĩ wa kũnina ciana cia Ngai na kũnina anake aitũ na airĩtu aitũ tondu woiga ũrĩa ĩrathondekwo ĩroima kanyamũ kaigana ũguo ciringi 70 na gaka nĩko gegũikia mũndũ ũtũũro-inĩ wake thĩna-inĩ handũ hau na ithe hatikĩrĩ na ũcaitani mũingĩ mũno tondũ rĩrĩ ona ndaimono gũkĩruta ndawa cia mocarĩ andũ aku gũka kwenderia andũ arĩa me muoyo rĩ ithirũ na caitani hau ndarĩ na thoni na nĩkĩo ũrona ũgwati ũrĩa wĩ Mount Kenya na rĩu haha ti tribe na ti ũkabira tondũ nĩ reality ĩrĩa ĩkĩrĩho ũgwati ũrĩa wĩ Mount Kenya nĩ mũnene mũno na rĩu gũgagĩtuĩka njohi ĩno ya Mount Kenya rĩ nĩ special nĩ tondũ nĩ kũrĩ cang'a ya gĩthi gĩthi nĩ kũrĩ cang'a ona na gũkũ rũgũrũ nĩ kũrĩ cang'a ĩrugagwo nginya na marigũ na cang'a icio rĩ gũkũ mwena wa gĩthi ĩrugagwo na marigũ na igwa na Mbaruya ĩrugagwo na marigũ bado na igwa ona Nandĩ nĩ cirĩ cang'a ithondekagwo nginya na ũkĩ nona na cang'a icio ti ritho ti thumu ta ũrĩa ĩno ya Mount Kenya kana Mount Kenya ĩragĩtuĩka thumu tondũ tũtirĩ na ũkĩ ĩrathondekwo rĩu na thumu indo iria njũru makĩria ici ciao rĩ ndanaikara Nandĩ kũrĩa Kapseret na kũu ndanona cang'a cang'a ĩyo ĩthondekagwo nĩ atumia akũrũ mũndũ athiaga akahũra ngirathi agathiĩ wĩra agoka akahũra ĩngĩ no cang'a nona no nĩ njohi na nĩ njũru ti kũmĩ advocate ndĩramĩ advocate no ti ritho ti thumu mũno ta ĩno ĩ Mount Kenya tondu nĩ Mount Kenya warora takataka ũrĩa wĩ harĩa wa mbere mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka ena hinya mũndũrũme nĩ atuĩka impotent mũndũ mũka gũtirĩ hĩndĩ agakorwo ena hinya nginya wa kũgĩa mwana tondu njohi ĩyo wa mbere nginya ndarĩ na thakame nĩ ĩramũnyua nginya thakame mwĩrĩ ndarahota kũrĩa wega afya yake nĩ problem nene mũno nona koguo cang'a ĩno ĩ Mount Kenya kana njohi ĩno ĩ Mount Kenya hĩndĩ ũrona ĩkĩarĩrĩria ũhoro wayo rĩhi andũ nĩ mareyũria kakũrĩa kũngĩ gũtarĩ ĩkuo no ĩno ĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ ĩna ũrebi wa igũrũ mũno tondũ na ithuĩ nĩ twendire easy come easy money nĩ twendire mbeca cia narua mũno angĩkorwo mũndũ ũcio gakira na formalin ya lita 5 na Carlton kamwe na rĩngĩ arute hau lita 10 na lita rĩngĩ nĩ ekũmũhe kĩndũ 2,000 rĩu mbeca cia narua ũguo njohi ĩno njũru na njũragani njohi njũru na njũragani ĩ mwena wa Mount Kenya na andũ aitũ arĩa marĩ itĩ-inĩ nĩ monaga ũguo for now nĩ monete magĩtongorio nĩ deputy president o hamwe na president ĩndĩ yaĩrĩ president ũyũ wĩhoru William Ruto his excellency okĩte Gĩthũngũri campaign rĩu akĩmaka mũno nĩ andũ ũrĩa akorire marĩa rĩu na ngwĩciria hau nĩho agĩire na ũritũ wa njohi ĩrĩa ĩ Mount Kenya na akĩona kũndũ gũkũ kwĩna thĩna na kũndũ kũngĩ agĩthiĩte no hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga Gĩthũngũri nĩ augire hii pombe itaisha tutapigana nayo iishe no rĩu nĩwona he ĩrathondekerwo mĩciĩ nĩ harĩ ĩngĩ nayo rĩu ĩrathondekwo na tũcuba na ĩgapakwo na ĩkorũrio tũ-wine spirit-inĩ na tũrabu-inĩ na nĩ very cheap na easily accessible no nĩ thumu mũndũ athondekeire handũ akendia na ĩgakorwo ĩ cheaper tondu rĩu haha watwĩra mũrathire na cibũ wa rũĩ rĩ nĩwona nĩ chief wa Gĩthũngũri na nĩ ahithũria irima rĩu
irima riu nĩ rĩaku nĩ kuo nĩ rĩa thingo. Rĩu harĩa twathire rĩ mũndũ ũcio ndigwĩciria nĩ amenyaga thĩna ũrĩa ara create. Rĩu approach ĩrĩa twahũthĩrire tuonire tũmwendicate nĩkĩo ndathiĩte tondũ niĩ ndigĩthiaga kũhũrana na njohi. Tũkĩmwendicate tũgĩkĩmwĩra rĩu ũndũ ũyũ ũreka rĩ consequences ciaguo cigana ũũ. Hihi we ũrarora mbeca no mĩoyo ĩrĩa ũrate ũramĩte na njĩra ĩrĩkũ ĩno. Wĩ mũragani. Mũndũ ũcio we ũcio mũthuri ũcio we nĩ ecokerire mari erĩ ũmwe ndecokerire nĩ gũthiĩ athire no ũyũ ũmwe nĩ ecokerire na agĩtiga na andũ amĩtahatwo nĩ moyo ũguo akiuga we nĩ egũtiga ona makĩandĩkanĩra marũa nginya kwa DO na kũnako na akiuga nĩ atiga wendi ũrĩkũ ũcio tondũ nĩ ataũkwo thĩna ũrĩa arathondeka. Ti mbeca arathondeka nĩ gĩkuũ arathondekera rũrĩrĩ. Rĩu ũcio nĩ acenjire ona angĩona kumbe ona andũ aya tondũ rĩngĩ mahũranaga nao na njĩra nene anga mangĩhũranwo nao na nginya kwendukĩtwo ũrĩa mareka ti wega mambe maũtaũkwo in deep. Obviously nĩ ndareka wega no angĩtaũkwo na njĩra ya ũrikĩru ataũkwo ũrĩa areka na consequences ũrĩa areka nĩ easy mũndũ ũcio gũtiga biacara ĩyo. Na andũ a mũtigithondeke ũndũ na Cibũ wa Rũĩ na andũ arĩa angĩ Ngai agĩteithĩtie na ona MP wa Gĩthũngũri kwarĩrio endia a njohi twambe tũtigane na anyui a njohi nĩ kuona ta mangĩtĩkĩra. Rĩu ũngĩtanwo mũcemanio wa endia a njohi nĩ a kĩrabu megũka na acio tũtirĩ na problem nene nao ta arĩa rĩu marathondeka njohi ĩyo njũragani. Yacio nao matigĩtwo kana magĩkorwo kwao mĩciĩ rĩu nao matigenda gũka tondũ kũmenyeka we wĩ mũragani. Ti aingĩ moĩkaine na ti aingĩ mangĩenda gũka. Ona kũngĩ Cibũ anjĩraga thigari ona ndiamenyaga kwĩ watho ta ũcio ciaga mwendia wa cang'aa cikuaga mũtumia wake kana mũndũ o ũrĩa wĩ kũu mũgima nĩguo mwendia acoka rĩ agĩre mũtumia wake borithi anyitĩrwo hau. Tũgĩthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ Gatumba na mũthuri ũgwĩtwo Mr. Mwaũra tuonirie ũndũ wa magegania mũno na tuona corruption ĩ igũrũ mũno. Bathi na egũthiaga mathiko na ngwĩciria Mwaũra arĩ mĩtambo-inĩ na wakiri tuma nake. Ndĩrona haha mũrango-inĩ handũ-inĩ nĩho ndereba oire igana athinĩkĩra ndararora nĩoĩ harĩa irima rĩrĩ rĩa Cabi athinĩkĩra igana hau. Nderwo nĩ Mwaũra no ũrĩa mathinĩkagĩra mbeca mathinĩkagĩra ũguo. Tũthiĩte rĩ harĩa mekũrũgamio rĩ mũthigari aroka Cabi-inĩ akaruta ndona twĩ thĩna-inĩ tũtikiuma kũu. Nĩ ndaigua ũhoro ũcio wa mũndũ gũkorwo addicted kana addiction na ndona nayo nĩ yukaga na njĩra hũthũ mũno. Addiction nĩ ũndũ raithi mũno. Tondũ no unyue kĩrathi gaka kamwe no tuĩke andũ aingĩ addicted rĩ matikoragwo moĩ nĩ addict. Atĩ mũndũ wothe addicted nĩ anini mũno makoragwo magĩtaũkwo nĩ addicted. Moĩ marĩ o sawa akwĩra niko sawa nikipiga glass niko sawa ahũraga kirathi ndĩ sawa. Kana nĩkĩo andũ arĩa makorogaga manyũmba mambaga kũnyua bangi ĩni akĩrĩ addict wa kĩndũ kĩu na ndangĩ coordinate ũndũ atarĩ nakĩo thĩinĩ wa system. Rĩu andũ aingĩ addicted andũ aingĩ arwaru mũrimũ ũcio matikoma noguo mũrimũ ũrĩa thĩinĩ wa thĩ mũndũ atamenyaga mũrwaru nginya ũkirĩrĩrie igeca rĩu ambie gũkorwo nĩ aragia physical signs and symptoms. No hĩndĩ ĩno ĩkĩambĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũmenyaga atĩ niĩ ndĩ addict wa kĩndũ fulani kana ndĩ addicted matimenyaga. Na ugire nĩguo ũroraga andũ nĩguo na njĩra igũrũ mũno na njĩra igũrũ nĩguo wa gatatũ na no kũnyua gacohi gaka. Ũngĩthiĩ mocarĩ citũ thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ ndĩ andũ maiguaga hihi gũkĩhũranwo na njohi mageciria nĩ biacara ya mũndũ ĩrahũranwo nayo kana nĩ gĩtonga fulani kĩrethwo. Ũngĩthiĩ mocarĩ citũ Mount Kenya ũrũrĩ ũguo mocarĩ imwe especially kuma Tuesday tondũ andũ aitũ ndimenyaga nĩkĩ matathikanaga Monday ingĩ ũtare mĩĩrĩ ĩrĩa arutwo mocarĩ ũtanjenũka gũthĩka wenda kũmenya nĩ andũ igana nini na marakuire nĩkĩ
ndirikuota ithabu rĩrĩa ũgwĩka makuĩte nĩ njohi kana ndawa cia kũrebia in one way or the other. He warĩ mũrĩu akĩgĩa accident ena nduthi akĩũraga mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũrĩu ũrĩa arĩ na ngari mũrĩu akĩũraga andũ angĩ ana rĩu twĩna crisis nene mũno. He ũngĩ warĩ na ndawa cia kũrebia ainũka haro agĩingĩrĩra mũciĩ akĩoya kahiũ akĩũraga family. No choices na meciria mau moka nĩkĩ nĩ ũrĩa fulani wa mũtongoragia tiwe wekaga ũndũ ũrĩkũ ũcio. Rĩu nĩkĩo twĩna crisis nene thĩinĩ wa Mount Kenya region no ũrĩa ũcio wĩ igũrũ mũno na ikuũ icio ci igũrũ mũno na nĩkĩo ũrona ica ikuhĩ tũngĩaga gwĩka rĩu maũndũ ta maya tũreka nĩ tũkwaga andũ. He generation tũkwĩhũgũra ũũ tũmage twarona thutha tũkamĩaga. He andũ marĩerora rika rĩao agekora nĩwe wĩ ika itũra arora ũguo hatirĩ mũndũ wa rika rĩake. Ũũ tũthiaga mathiko-inĩ ũkaigua mũtungatĩri uga na rĩu nĩ ngũhe andũ a mĩaka 80 na 70 mambe maikie thĩri. He kũndũ gũtarerwo ũguo tondũ generation ĩyo ndĩrĩ kuo hatirĩ gũtirĩ ũrakinyia mĩaka ĩyo na rĩu he handũ tũgũkinya gũtirĩ ũrĩkinyagia mĩaka ĩrĩkũ ĩyo kana yeto ũrĩa onaga no atumia athuri nĩ mathire. Kana nĩkĩ atumia matigĩtwo aingĩ ũguo marĩ ndigwa na nĩkĩ atumia aingĩ makoretwo me single mother. Ona Mount Kenya ũngiuga we wa ndigwa mũthuri andũ maba tondũ andũ moĩ mũndũ wa ndigwa nĩ mũtumia ĩmwe although na Biblia ndirikogona isaga mũthuri wa ndigwa. Rĩu andũ aingĩ ndirikogona isaga mũtumia wa moĩ mũtumia no tiga we wa ndigwa na nĩo aingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Biblia nĩ twĩna single parents aingĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ arĩ na kĩhiko gĩkĩagĩra wega makĩhĩtania na mũthuri rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa fulani mũtumia agĩcoka kwao kana akiumagara kana rĩngĩ nĩ maikarĩte nake mũndũ ũyũ ndagũraga kĩndũ no njohi anyuaga agakĩona ndekũrera ciana na arere mũthuri agĩthiĩ na ciana arerage ndekũrera ciana na arera mũthuri. Kana nĩkĩ andũ aingĩ mendete kũigwo ũguo mahumbwo wega mathakare. Rĩu ndĩrarĩ na kesi ya mũndũ ũmwe urenda kũigwo nĩ mũtumia kuma nĩ Germany na nĩ mũtumia mũkũrũ tarĩ wa rika rĩake. Rĩu ndĩrerĩtwo nĩ nyina njarie nake na warie nake kama nĩ bata wakwa nĩ kĩrĩa ndĩrarora nĩ mbeca. Ũguo na anake aitũ nĩ maregete responsibilities athuri aitũ nĩ maregete responsibilities na acio aingĩ rĩ benten icio nyingĩ ciko gwĩthũngũri si Mount Kenya tiga Bagora koinuka. Okay. Ndasa tutigo. Mizero ndio tusiritwo nao. Sina kumathomithia turamathomithia. Benten nyingĩ ci Mount Kenya. Ona kabira ici ingĩ no cirĩ no majority nĩ Mount Kenya na ti ũndũ wa population nĩ tondũ rĩu marenda gũikara ũtũũro ũrĩkũ ũcio. Ona thaa ici ũhoro ũrarĩrĩrio TV-inĩ na thĩ yothe wa LGBTQ wĩkũ ũrĩa mũingĩ wĩkũ wĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩkĩ twagĩciarire anake matarenda kũruta wĩra na mũndũ ũyũ nĩ ekũmũhũthĩra na amũgũrĩre njohi na amũhoe nguo na amũrogomborere nyũmba na amũige ũtũũrĩre ekwenda. Rĩu we ndarona hathara harĩ ũndũ-inĩ ũrĩkũ harĩ ũndũ-inĩ ũcio na ndarona kasi ya Ngai kĩrumi kĩa Ngai. Ũngĩthirwo akarĩ handũ hetagwo Chinatown na hatiraragĩrĩrio before no rĩu nĩ hararĩrĩrio tondũ deputy president akĩhĩtũka hau rĩ onire andũ makĩendanĩria ndawa live na nĩ marona motorcade ya deputy president no matingĩamba kũrũgamia thogori yao nĩ ũndũ wa motorcade yake. Security gũkĩagĩra mũnene gĩtĩo githĩ ndĩkĩhithagwo mũhuko nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ they are so above the law gũtirĩ ũndũ ũngĩmainaina ona ko deputy president nĩ acukire akũrĩ nĩ angĩendeirio matiarĩ na thĩna who he is or what status he holds in the country. How Chinatown haha Rwaka ũkĩingĩra Rwaka ta umĩte bara ya Mũcathari nĩ ũkora kĩhunguro nĩ ũkora handũ he container nyingĩ mũno cia Chinatown na handũ hangĩ o hetagwo Chinatown thĩinĩ wa Rwaka thĩinĩ. Rĩu tũmwana tũrĩa twĩ hau tũingĩ twĩthecete ndawa tondũ hau nginya he ndawa cia gwĩtheca tũikaraga twetereire mũndũ ũrĩ magũrĩra mũndũ ũrĩ maruta roko ya ndawa irĩkũ icio. Na rĩu tondũ we nĩ mwanake ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩofa ndethi arĩme mũgũnda wa mũndũ ũyũ oke aheo mbia rĩu endagia mwĩrĩ. Ngai witũ
endagia mwĩrĩ nĩguo ruone mbeca cia kwĩtheca. Ndagĩtarĩ ndarũthĩrĩrie ndona mathaa maitũ nĩ mathirire, na ũhoro ũyũ anga nĩ wagĩrire mũno, na Ngai agĩkũrathime ndagĩtarĩ. No twage kuongerera maũndũ maingĩ, tuge nĩ tũgũthiĩ na mbere na program, na Ngai nĩ egũtũhotithia, na andũ a Ngai mũtũhoere mũno, tondũ ti andũ aingĩ akenu nĩ program ĩno, na tũtiramaka na tũtiretigĩra, tondũ no nginya tũgerie kũ-educate andũ aitũ nĩgetha manyite. Tũtikwamba kuga harĩa tũgũkorwo na mũcemanio na ndagĩtarĩ nĩ tũkwamba gũthomithia andũ ithomo cigana ũna, tondũ nĩ twakoretwo na mũcemanio nĩ Kanjuko na kũndũ gũgwĩtwo kwa Maiko Ngewa kũrĩa kwa Maiko, na Ngai agĩteithia na akĩruta wĩra mũnene mũno, akĩhonokia anake acio mendagia, Ngai akĩmaririkana, na tũgĩkorwo tũnyitanĩte wega mũno mũno na thirikari yothe ya Gĩthũngũri, tondũ nginya na atongoria borithi othe marĩ ho na nĩ matũsapotire mũno, na Ngai akĩmarathimia anene acio. Ndoigĩte nĩ ngũcoka kuo tũthiĩ twarangie nao, ndirĩ ndacoka, no Ngai no egũkĩhe mahinda. Ngwendaga ugĩre andũ aya ũhoro, tondũ ũhoro nĩ ũhoro wĩna kĩeha na ũhoro wĩna ruo ndagĩtarĩ, tondũ tũrageria gũthara kĩndũ kĩna tremor, kĩndũ kĩrashake, tũrageria gũthara anake na airĩtu already andũ damaged meciria mĩĩrĩ, no nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia, tondũ Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nginya nĩ ariũkagia mũndũ mũkuũ, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia, na tũigwe ũndũ ũyũ mbere ya Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa matendaga maũndũ mega magĩkĩka, na andũ arĩa matendaga itũra rĩkũre nĩgetha metongie na wonja wa anake acio. Na ngũcio no iguire ngĩmathomithia ũhoro wa ibuku thĩinĩ wa Amosi, atĩ o matimakaga tondũ makomaga itanda ciakĩtwo na mĩguongo, ciarĩtwo macuka ma goro, no gĩtanda gĩkĩ kĩgũrĩtwo no nĩ mwanake ũrĩa ũretheca, nĩ mũirĩtu ũrĩa ũranyua ndawa cia kũrebia, ũguo araikara maica mega nĩ tondũ wa mwana ũrĩa mũthĩni, nake Ngai arabagĩra ũtonga wao kĩene. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, na nditigithĩria Ngai agĩre ũtonga wa andũ acio mendagia ndawa cia kũrebia kĩene, kuma arĩa nene agatagatĩ-inĩ kinya arĩa nini, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngwendaga ugĩre andũ aya ũhoro na mahe kiugo kĩrĩa Ngai witũ egwĩkĩra kanua-inĩ gaku, word of encouragement kũrĩ andũ arĩa mena ciana ta icio infected na andũ arĩa affected, tondũ ndagĩa na revelation hau igũrũ mũno, ndĩciragia niĩ gwakwa ndĩcũba, tondũ hihi niĩ ndikĩnyuaga, my brother ndakĩnyuaga, kana my sister ndakĩhũthĩra, no ndona ona ndĩbara no ndĩkorana na andũ acio. So warie kiugo kĩrĩa Ngai witũ egwĩkĩra kanua-inĩ gaku, nĩgetha ũcoke ugĩre andũ aya ũhoro, oho ũcoke ũngeithĩrie Cibũ wa Rũĩ na ũngeithĩrie nĩ DCC mageithie mũno na ngurubu yothe ĩrĩa ũkoragwo nacio, na ũkĩmoigĩre ũhoro na ũkĩmere no tũkũnyitanĩra mũthenya ũcio ũngĩ Ngai egũtwamũrĩra. Nĩ ngwenda njĩre andũ arĩa maratwĩrorera, hihi nĩ mamaka nĩ kũigua ũgwati ũrĩa wĩkuo, na muoroto witũ nĩ tũthome na tũtaũkwo thĩna ũrĩa wĩkuo. Ũngĩenda andũ mathome no nginya mambe maerewe problem, maerewe thĩna ũrĩa wĩho tũrathoma nĩkĩ, na rĩu nguona andũ aitũ nĩ mamenyete na magataũkwo thĩna ũrĩa wĩkuo, ona tũtathomete aingĩ nĩ maramenyete na magataũkwo ũguo. Koguo nĩ ngũmahoya we ũrĩa njĩndorera na we ũratwĩrorera, kuma next Thursday tigwenda wĩinvite mũndũ mwĩrorere nake, mwanake ũcio wonaga na hihi we nĩ ũgerete kũmwarĩria, kana mũirĩtu ũcio kana mũthuri ũcio mũinvite erorere, nĩ tondũ kuma next Thursday tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gũthoma o kĩndũ ũrĩa gĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Mũndũ one njohi ĩno anyuaga rĩ, yaingĩra mwĩrĩ ĩthũkagia kĩga kĩrĩkũ, tũkonania ũrĩa njohi ĩkaga na hakiri iria cithũka, mwena wa hakiri ũrĩa ũthũkagio, tũthiĩ kĩndũ kĩu kĩngĩ, tũthiĩ bangi, tũthiĩ indo ciĩtagwo Chavez, tũthiĩ ũhoro wa thigara, na nĩguo andũ ũcio mũndũ amenya rĩ nĩ ekũhota kuma ũkombo-inĩ ũcio, tondũ nĩ ekũmenya acoke amenye njĩra yake ya kuma kana ya rĩũrĩro ĩngĩũka ĩrĩkũ. Tiga gũkorwo no ũrerorera tu na hihi ndũkaumeta, no mete kuma Thursday ĩno nĩ merorere.
ndukamwire okario hub mwire okerorere athome ahota kuigua undu kumuteithia na okorwo hihi undu ucio na tutekutinda tukimukinyira ni ekuhota gutua matua marumu na atigane naguo tondu ciana nyingi na andu aingi anini me thiini wa urebi na ndawa cia kurebia matikoragwo makimenya ugwati uria me thiini waguo na ingi ao mathoma ni mahotaga kuma thiini waguo ani twendaga kumathomithia na uhoro science based kana factualized information undu mangihota guprove ona angisearchie kuu gicagi kana kuri itura riria riothe ari ni ekuhota kuona haiya koguo ugu niguo bangiikaga thiini wa mwiri wakwa na ni ekuhota gutua matua decisive koguo mere moke mere twirore nao muthenya wa Thursday niguo twambiriri kuthoma twambiriri kumenya indo ici uria ciukaga na uria cingira thiini wa mwiri wa mundu na ciingira ri kiu tureta addiction giukaga niki na giukaga atia na ki affect part iriku ya mwiri na part iriku ya hakiri na ni atia mundu angika kindu kiu twathoma muthenya ucio ri aume thiini wakio na ni mitaratara iriku angihuthira gutigana na kindu kiu na niho tukuhota guteithia andu ingi ni tondu muoroto witu ni andu ingi maume thiini wa njohi na maume thiini wa ndawa cia kurebia oro hamwe na urebi uri ungi wa maundu mangi tugacoka kurikiriria namo wa character na tu maundu andu memenyeririe gwikaga tutari twega thiini wa miri yao na tutarathondeka miri yao ihali ni guthukia turathukia miri yao koguo niguo kwenda gukwihoya we mwiroreri we invite o mundu wothe ungiona ni necessary muciari murutwo mundu munini mundu mukuru oke athome na niguo gutaukwo na amenye kindu kinari ithukagia mwiri na njira ino kirikiri niguo mucokeri ngatho ona ni undu wa gwitikira gukora hamwe na ithi na ngeithie andu eri ingi matwirorera kuria mwana wa Githunguri ona miena yothe ya Kiambu kuria tukoretwo no tungata uyu na kuria tukoretwo twikiriire haro ino na tikuga tutiguka itura rianyu ara matwira thiini wa Murang'a na Ikuru nako ni turona messages yanyu na Ngai ni gutukinyaniria na tugia na program ici thiini wa matura manyu muoroto witu ni gutigira anake itu na iretu itu na mbeu njithi muno ni auma thiini wa urebi wa ndawa cia kurebia oro hamwe na njohi koguo ni tuguka na tukumuhoera na inyue mwe kuraihu na gukuhi mutuhoere na niguo wira uyu utuike wa gukinyanira matura-ini maingi o ta uria Ngai agutuhotithia nigora kugeithia kirathi kia Raiani kana kuria Ngewa muigue ndamugeithia muri inyuothe muranjirite ndimugeithie o mundu no muri andu a Ntwendi ingimugeithia o mundu tugutukia ha nginya rathi andu a Githunguri menye ndamugeithia kirathi kiria kimitaga kuria Githunguri andu a Kambui andu a Mitahato andu a Miguta inyuothe muigue ndamugeithia kirathi kiria twaronchire muthenya wa Saturday gia Kanjai ona kuria Giicumi inyuothe muigue ndamugeithia kirathi gia Kamondo ona kuria mwena wa Githiga inyuothe muigue ni mwageithika ngoda gucokeria cifu itu wa Rũĩ wa Githunguri ngatho oro hamwe na munene wake na ni DC itu wa Githunguri ngatho ni undu wa wira mwega marutite ona ni undu wa gusupport thiini wa haro ino oro hamwe na njokeria thigari citu cia Githunguri citongoretwo ni Madam CPD ona SSP Komore uiho twari nake usalimike sana mkubwa na juu umewachi program na hujasikia kozo unasikianga Kiswahili ndaigua Gikuyu haigua Githweri na akigua recognized haria hothe ari asante thank you Ngai agikurathime muno ndagitari na ni ngucokeria timu yakwa ngatho na njokerie program manager witu etagwo Bishop Lecho niwe tungaidaga uria tugwika uria tugwikara Ngai akurathime muno Bishop Lecho Wangari na Ngai akuhe hinya na akuhe ugi wa kuhota ku manage program iria ciothe tuhaririirie na cia kurutira Ngai wira na cia kugocithia Ngai so uguo nario the cameraman Naftali da mundu gwitwo DJ dinamenya Amerika niki kigiririe akorwo on kiria na niguonete ni acetetwo no imakuo Ngai amurathime muno muno na mwike wega ni tugatungana muthenya wa Thursday urutani-ini wa udagitari na ni turamenya Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira na twagwitari uke twira andu ni turatungana handu hanari reke itunyitanire nigetha tuhote guthara generation yitu riu ni ihinda ria kwanirira na ciiko ni ihinda ria kwanirira na migambo na ni ihinda ria kwanirira nginya ona indo citu na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai ni egutuhotithia tutigitie riu guthie gathanji niho twakinyite na gathanji ni ndetigira tondu kuo gwitu no ndirona gathanji ta kuri andu wega gathanji kuo ri kuri andu wega
socially na psychologically ti kundu kuru kuri andu wega na tigwe ke kugana ati tondu kiumite kuo no kuri andu wega nikio kiri haha wi wa mbere na andu agathanji ni very accepting na ni andu mendete maendeleo na maundu maria marateithia ituro na ngirora agathanji ni kurite arugongo na ya kianda ni kuraga ungenda kumenya kundu utari andu wega tikura muno gathanji ni tondu nikuo njiaritwo ri na nikio kihumo ri ndikwenda gukora tondu kihumo giakwa kwa hindi Jesu rotirwo ni kihumo giake Nazareth akiro wikaga maundu maingi na kuu Kaperinaumu no guku nduri undu wika turingira ciama ta iria waringira na kuria Kaperinaumu ni nyendete andu agwitu muno githunguri ni nyendete andu agwitu muno gathanji na ni nyendete andu matura macio mothe na nikio ngiuka wonaga ndiukaga na guoya to ni menyaga amwe twathakaga mubira nao angitukurite nao angituthomite nao na ni ngukwirite kuhindi ndireciritie kugia na mahoya na matereba ma githunguri na wajira ni murari na undu ucio ni ndireciritie kugia na mahoya rucini rumwe tene matereba mothe ma githunguri na conductors tutikamete makanga to makanga maingi ni maria moragire Jesu tumete conductor na tugie na mahoya nao riria mangi choose either hwaini kana rucini nigetha tuhoere ngoro icio tondu angi matigaga wira wa tereba ni undu wa urebi ni ndirari na murigo ucio na nderi tereba Recho ni ndiu chairman wao no wa Kaka Travelers na ni ndoigite ni ngumwetha no ri wakihita na ndagikena ndaigua undu ucio ni urariho tondu murigo ucio Ngai ni aunjikirire na tondu ni muciiri ni njui matingia guthikiriria muno tondu amwe twakoragwo nao kuu kanitha-ini na ndikiri mugeni maitho-ini mao na wendi wakwa ni andu acio mohoke na moimie kombo-ini na metigire Ngai tukona Ngai tondu wendi wakwa ni tugakinya iguru hamwe na ndoya uguo ngithii tungane na timu iyo umire no ndimendete na ni tukuhaririria githomo kiao nigetha tuke tugie na mahoya nao matanambiririe thabari ciao cia rucini kana mambiriirie ni njui ni makebanga ni ngumera na ni maratwirorera ciamani wa Kaka ni aratwirorera na ciamani wa kambuni ya Inagi ni ngitagwo Nginyari icio ni sako iria cipre aruti ya githunguri Ruiru na Nairobi na ni mwakeigua twina wira ni tugubanga muthenya ni ngukwira muthenya uria tugubanga na niguo tugie na mahoya macio to ndirarakarire ni ndereba umwe wa gwitu gathanji na ni wakine wako turi arika rimwe tutunganite nake ena giko nginya magego muri akuite kana uguo ndamuria kai wira utathiaga ri akuaga na mbathi cia Githurai anjira wira ni waremira wakine ni ndaikarirwo ni njohi kiugo kirandeire ni ndaikarirwo ni njohi ndihotaga gukira thii wira na ni ndereba aria qualified mundu urahota gutwarithia mbathi ici cia 62 to ni watwarithagia ni mundu na ni aturite bara ino Githurai ngeigua ruo ndihotire kumwariria undu ngimwira ni ngugucaria na ngeigua undu ucio ni wathinia ngoro yakwa na riu agioka hari ni ri ona ndeguka tari bishop eroka kuri we eguka kuri mundu makurite na mathomete na uguo na guthikiriria hari mundu uyu ni raithi na ndirona atiriri wira nduri kanitha-ini muno riu wira wina gukunja na nikio Jesu Kristo oigire tuthie na kuria magomano-ini ma njira tondu aria metitwo ri irugari othe ni matirire no tuthie tugethe mioyo ariu na rithe witu neyo niyo barere Reverend Lecho akoragwo nayo na ngia na courage niwe to niwe unjiraga kanitha-ini umenye ni tuirigiirwo ni haha muhaka wa kanitha wi haha no goko ni kwa neiba kanjira riu ri haha twaikara muno ri tutirarutira Ngai wira tuthie nja riu tugacaria mioyo uguo ni ngenaga muno ni Reverend Lecho ni undu ucio ukoragwo wi thiini wake na ni njui Ngai ni egututeithia na Ngai akurathima muno mware wa ithe witu to ni ukoragwo na kioneki kinene wira-ini uyu na ni ndiretikia uria wothe unjirite twike ni tugwika na ni njui Ngai ni ekuhotithia tondu ni kuri andu morite marabatara gucokio ndagitari twahota gutinda haha na ni turabatara au kiinuka to tutiikiraga tutima tutikuhaririirie kesha
na ndocio ndagutuma kuri uri uthii warie nao nituguthondeka undu mwega tukwaranĩria nao na nitukwirutaniria na nĩtũkũgĩa na date niguo nĩtũkwĩra mĩthenya ĩrĩa mekuona ĩrĩ mĩega niguo na nĩguo kĩrore na kalenda yaku mũthenya ũrĩa ũgũkorwo wĩ mwagĩrĩru na nĩguo tũhingie ũhoro ũcio na ndirakenire muno he hĩndĩ ndĩrarũgamĩte haha rĩrĩ ukĩingĩra na ting'ang'a ũgerete barabara ĩno yarĩ abai ngĩrũgamia ngari hau njeterere mũndũ ona nĩrĩ nĩ ũmũthĩ kana nĩ ira ũmũthĩ nĩ Thursday nĩ Monday ngĩrũgamia ngari hau njeterere mũndũ ndetagĩrĩra ndũgamĩtie ngari rĩ hagĩũka ngari ya borithi yarĩ na borithi erĩ makĩmenya makĩrũgamia ngari mbere na rĩu tondũ akĩhĩtie ndiorire makĩnjũria Bishop kwĩna thĩna gũtirĩ na thĩna nĩtwakena mũno twaigua gũtirĩ na thĩna magĩkorwo nĩmekũmenyete na nĩgũkĩmenyete ngĩona atĩrĩ ĩyo nayo nomenya no security njega ndiraririkana rĩtwa rĩa thirikari ĩyo Ngai amũrathime na amwĩke wega tondũ manjĩrire twamenyanire nawe hĩndĩ ya cibũ wa rũĩ ona rĩu ngagĩkena ngakĩigua wĩra ũrĩa twarutaga nĩũramenyeka na akĩnjĩra mũthigari ũcio aranjĩra nĩmũraruta wĩra mwega thiĩ na mbere na kũhunjĩria nake ngakĩra Ngai nĩ thengiũ wĩra ũcio ũguo nĩ mwega tondũ na niĩ ingĩcererwo ndingĩnyitwo rĩ ndũngĩnyitwo nĩ borithi Ngai mwega njĩragwo ndiumetoka sawa sawa God is faithful Ngai tũcokie ngatho nĩtwagũtĩĩa we Ngai witũ we ũheaga andũ aku ũũgĩ tũhe ũũgĩ we ũheaga andũ aku ũmenyo tũhe ũmenyo we Ngai wambararagia kĩrĩa ũrenda kwambararia twambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe nĩ twaigua maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ Dr. Kĩbathi na mangĩ matũritũhĩra ngoro na meciria na mangĩ matwĩkĩra hinya wa kũruta wĩra nĩgetha tuohore kĩrĩa kĩohetwo nĩ Saitani na ndaimono cio rĩu tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na arĩa mahũrĩte thimũ cia kũguoyohia tũtirĩ ũndũ tũretigĩra tondũ ndawa cia kũrebia itiendagio nĩ andũ anyinyi ciendagio nĩ andũ anene no gũtirĩ mũndũ mũnene kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na kũrĩ Ngai ũrĩa twendete na tondũ wĩ mũthamaki mwathani twagĩire kĩene ũtonga wao na ũnene wao na tũkagĩra kĩene indo ciao ici marutĩte moko-inĩ ma thĩni na njĩra ya gũthũkia ciana cia thĩni na njĩra ya gũthũkia anake na airĩtu ona ciana nyinyi Ngai twĩ moko-inĩ maku nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu atĩ Ngai kĩgongona kĩama watũhotanĩra na wetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkũgocithia na tũgũteithie wega waku Ngai nĩ ũkuonekana nĩ thengio nĩ tondũ wa ndagĩtarĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa timu ĩrĩa yothe tuma nayo ona nĩ tondũ wa program manager witũ Reverend Lecho Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ no andũ aya matũsapotaga maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra wĩra ũyũ nĩ mũritũ nĩ ũrabatara mbeca nyingĩ nĩ ũrabatara indo nyingĩ no Ngai nĩ ũkũ-provide tondũ nĩ wĩra waku na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na ithuĩ tũkenio nĩwe tũgũtungate ũrĩa kwagĩrĩire tha ciaku reke itũkinyĩrĩre ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre tũhumbe riri waku mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 thank you kaigĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo
maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona rĩa monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. We niwe twathaithaga tũrũme karĩrĩri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa mathaa mĩaka na nginya nuthu ya mahinda ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na mĩro rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩtania na gĩthirĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩtania na kanitha wanyu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tugakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya kĩrĩa kĩohete airĩtu aya kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ nĩ twamakiria nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai ũrotũiguĩra tha ũrotũririkana na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We Ngai mũtheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai mũnene ndagũthathaiya mũno nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra tũgĩgũthaithaga tũrũme karĩrĩri tũririkane no tũiguĩre tha twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki twathaitha tha ciaku twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tariki 7 mweri wa kana kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo Marũrũi
kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru, twanirira twiga ni uri uhoti, twanirira twiga ni uri hinya, twiga ni uri hinya Ngai, twiga ni uri uhoti. Titheru we niwe muthabibu uria mwega, titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi. Ni twakwambararia muriithi mwega, ni twagutugiria mwene thayo, we utacenjagia na utagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus ne morata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne morata wa Ngai, kuhunjia kiugo